inverter and lithium battery, powering your prosperity and happier life, empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Wathi wakũra wongagĩrĩra ũngĩ, na nĩkĩo tuoka na wathi mwerũ na mũrurumo mwerũ rĩrĩ tũrahũra cabi na kũrugũria tabarĩra njerũ cua ya baratha ya Kameme TV. Gũkũ nĩkuo ũrĩnoragĩrwo kĩwatho, kĩmeciria, ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũthii wa na mbere, ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo, ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ marĩa mothe magũkoniĩ we mwĩroreri wa baratha ya Kameme TV. Na tondũ ndirĩkoragwo ndĩrĩ wika thĩinĩ wa tabarĩra ĩno njerũ, tũrĩkoragwo na mũruna wakwa Kĩmani wa Ngũnjiri, ũrĩa nĩwe ndereba wa tabarĩra ĩno. Na nĩ ngatho mũno, Gathoni wa Ng'ang'a. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 19 mweri wa gatano mwaka wa 2025, nĩguo twambĩrĩria baratha ya Kameme TV. Na toguo mũruna wakwa akorwo atarĩria, nĩ atĩ ũteti haha ũrĩkoragwo ũrĩ mũingĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ noguo tũgũkorwo tũgĩka. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtambũrũkia mũno mũno, tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno mũno maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũmwe wamo arĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ciama cia kĩũteti. Nĩ gũkoretwo na ciũria nyingĩ cia kana hihi kĩrĩma gĩbatiĩ gũkorwo na kĩama kĩmwe kana cibatiĩ gũkorwo cirĩ nyingĩ. Amwe a atongoria magakiuga atĩ ciama nyingĩ ciahota gũkarehe mũgayũkano wa andũ, angĩ magakiuga atĩ andũ mabatiĩ kũingĩra ngari ĩmwe. No hihi kĩũria kĩrĩa tũreyũria nĩ kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩma. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũrĩ na andũ marĩ na ũgĩ na ũmenyo mũnene mũno wĩgiĩ ũteti wa bũrũri na ningĩ ona watho. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitithania maũndũ macio merĩ, harĩa watho ũraingĩrĩra na ũteti harĩa ũraingĩrĩra. Tũgũkorwo tũrĩ na mawakiri atatũ gũkũ thĩinĩ wa studio: Harrison Kinyanjui, Adrian Kamotho, na ningĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ na wakiri Ndegwa Njirũ. Nĩo magũkorwo magĩtũteithĩrĩria kũgĩa na ũtaũku. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũkũrania ciũria nditũ, na nocio tũrĩũranagia thĩinĩ wa baratha ya Kameme TV. Na niguo mwĩroreri wa baratha ya Kameme TV akorwo aiganĩire na akorwo agĩkuruhanio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, nĩ tũrĩkũragia kĩũria gĩaku na tũgakĩmũrĩka. Na hihi we no ũkorwo ũgĩtũria kĩũria kana ningĩ ũgatũhe mawoni maku kana uge waku, kũrĩa ũrĩkoragwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook nĩ @KamemeTV Kenya, na thĩinĩ wa rũrenda rwa X nĩ @KamemeTV Kenya. Na ningĩ ũngĩenda no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ cia mũndũ kĩũmbe. Thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook tũkũrora ũ? Yakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na nĩ ũngĩenda nĩ Gathoni wa Ng'ang'a. Ũngĩikia uge waku hau na kĩũria gĩaku kana macokio maku, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Na tũtambĩte kũmĩhũra cabi nĩguo Kĩmani wa Ngũnjiri akorwo akĩmĩtwarithia na mbere, no twende gũkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na twambe tũkũcamithĩrie marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ thĩinĩ wa baratha. Access to me and my support. Arĩ mũnini wa president wa kũhũthĩra maabitha 100 a borithi kũmũnia arĩa maramũnyita mbaru. Tunasema hakuna mahali gavana wetu anaamua. Tumejua amepiga pesa, hakuna pesa gavana amepiga. Maabitha a EACC gũikia ngono gavana wa kaunti ya Trans Nzoia na ũhũthĩri mũru wa wabici. Na maabitha borithi mwena wa Kayole gũkũ Nairobi gũikia ngono a borithi. Ya Kameme TV na tũrĩ na kĩũria ũmũthĩ kũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook at Kameme TV na rũrenda-inĩ rwa X nĩ at Kameme TV, na ningĩ nĩ tũgũkorwo twĩna poll thĩinĩ kĩama kĩmwe. Hihi nĩ ũkuona ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrabatara kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti? Twarĩrie kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũikie mũhũa waku, uge waku, mawoni maku, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmathoma tũtanatiriha wa ya Kameme TV. Rĩu tũkorwo tũkĩrika mohoro-inĩ maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Niĩ kũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tũkĩambĩrĩria na mohoro maitũ, mũtongoria wa kĩama kĩa kũmũgera ngero maabitha a borithi 100 arĩa kũragwa igeria rĩa ica ikuhĩ Waira akiuma wa Gatanga kũrĩa araigirwo mĩtego kana araigĩirwo mĩtego mĩrũ. Ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gwa itĩna rĩngĩ. Gachagua kĩoro kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa maabitha a borithi arĩa credible that personnel be disarmed, draw of their licenses so that they can leave to allow room to attack and nĩguo wa ica ikuhĩ thirikari kũgeria borithi na arĩa mahetwo mathomo ma mwanya nĩ rũhonge rwa ũgacerũ kĩramuohete akiuma icera nĩguo kũmwethera mahĩtia. Other from patriotic officers. They had clear and weapons in our convoy to provide court. Their counterparts were to poison me through inhale my brain within 3 months. This was the intent and the purpose of the whole operation. Gachagua onirie gĩikaro na andĩki a mohoro mbaru mũciĩ-inĩ gwake mwena wa na kũrĩra na kũmũbangĩra njama. As on those that have committed they know, and I'm here. On the road. And if you have committed a crime, they can come and arrest me. Muthenya wa ira minista wa ũgitĩri wa gũcogera akĩmũria kwamba kũng'ethanĩra. The CS has given instructions that instead of arresting the said goons, they disarm my security personnel to give goons free access. We are put on high alert. Even justice supporters and I, the criminal justice mbere Gachagua kwĩrwo Makeni thirikari nĩ ĩkũmũikia ngĩ ũrĩa rita rĩrĩ akĩgweta ũrĩa wothe wa na kumio ya shiringi marĩ na andũ angĩ county ndũmĩrĩri nĩ cia Mbeya akoretwo cia thiriti ake kũrĩ Ciumia nini inĩ EACC kuruhanio na ciĩko ĩno nĩ Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na kũmũikia ngono nĩ ũndũ wa itu atinda wabici-inĩ cia EACC akĩandĩka Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ EACC yugĩte Natembeya arakuruhanio na ngukumio ya ciringi birioni 1.4 thĩinĩ wa tabarĩra ithatũ iria thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria thĩinĩ wa kĩgĩna wa na ithatũ na mwaka Opposition must stop. Wewe ni one term, tunakupeleka nyumbani. Na gũtigĩrĩra yake arĩa macokaga kũmũga tabarĩra iria irathuthurio nĩ waki wa gĩikaro Kenyatta Stadium na waki wa thibitarĩ ya Tom Mboya. Gavana wetu si mwizi, gavana wetu ni mchapakazi, gavana wetu kusema watu hawataki kuambia ukweli. Hau kabere nĩ kuma na gĩcanjama mũciĩ-inĩ kwa gavana ũyũ rĩrĩa mahithũkĩire mũciĩ ũyũ gwĩka birigiceni magũrũ ma ngari iria ma na gũcithũkia. Gavana wetu anaenda, tumeamua kama ni mbaya acha ikuwe mbaya. Oho mĩario-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga na ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ maugĩte thirikari Tanzania thutha wao gũikio ngono merekeire kĩgomano-inĩ kĩa acirithania na thutha ũcio gũthikĩrĩria cira wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Tundu Lissu. Mukana wa Mutunga ukite thutha wa muteteri wa ihoto cia umundu Boniface Mwangi guikio ngono bururi-ini ucio kuria nginya riu atoikaine kuria ari agithitangirwo mahitia ma kwaga kumbura kana kumburira maabithaa a uthami kiria agirite bururi-ini ucio. Maya mahanikite thutha wa mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua gukinya bururi-ini utuku wa ira kuria onake agiririo kuingira bururi-ini ucio wa Tanzania. If they can't explain to lawyers, they can't even allow lawyers to come and, you know, and see us. And I would have thought that observing Lissu's trial is a good thing for them, eh? So that the world can judge whether it's free and whether it's not a kangaroo trial. But you know, that's what happened. What we are going to do is to seek legal advice to sue the government of Tanzania, because this kind of thing of retaining people and you don't tell why, and they were in the East African community, it's not right. And these dictatorships, you know, in the East African communities, if we don't watch and if we don't resist them, we are going to have fascism, where the citizens, everybody, rights, you know, are violated. And of course, we don't know what has happened to Mwangi. You know, he was there, we heard he was arrested, and they are trying to charge him. We don't know, we never saw him, we couldn't get to the, you know, to the hotel. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba hapa Afrika Mashariki tunapiga hatua nyingi kurudi nyuma sisi katika masala ya demokrasia na haki za kibinadamu, na Afrika Mashariki inazidi kuzorota katika masala ya haki za kibinadamu. Kwa hivyo tuna imani na tunataka kuiambia serikali ya Tanzania wamwachilie huyu mwenzetu Boniface Mwangi haraka iwezekanavyo. Hatutakubali kunyanyaswa kwa wananchi, kunyanyaswa kwa wanaafrika Mashariki na serikali ambazo zinaendelea kuwafinyilia kila kukicha. Turi o ciĩgiĩ riboti ĩno, President wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu nĩaugĩte ndagwĩtĩkĩria thayũ wa bũrũri wake gũtharario nĩ atongoria a ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Suluhu augĩte thayũ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩ kumana na mĩtaratara ya ũgitĩri ĩrĩa magathĩkĩte. Mĩario yake yũkĩte thutha wa atongoria matiganĩte arĩ ni hamwe na Martha Karua na Willy Mutunga kũhũndũkithio thutha wa gũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Julius Nyerere magĩthiĩ gũthikĩrĩria cira wa Tundu Lissu. Matamko yanayotoka ni vyema wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mkafanyaje, mkajibu kwa haraka, mkachukua hatua za haraka, aidha kutoa ufafanuzi, kukanusha, au kama ni la kweli kukubaliana na kuchukua hatua za kurekebisha. Lakini tusiwe shamba la bibi kwamba kila mtu anaweza kuja akasema nalolitaka lipo Tanzania, halipo, watu wakajisemea tu. Lakini la pili, tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao. Nchi iliyobaki haijaharibika, watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana. Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ndũgamano ya bũrũri wa Kenya na Tanzania, ndũgamano gatagatĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na kanjũ ya magavana no ithiĩte na mbere na kwĩyenjera thutha wa ũtongoria wa kanjũ ĩno kuga ndĩkwamũkĩra manathi arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa UHC. Kanjũ ĩno yugĩte ũkũiyũkia manathi aya wona thirikari nene yarekereria kĩgĩna kĩa birioni 10 gatagatĩ ka marĩhi mangĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria. Arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa UHC na mamũkagĩra mĩcara yao kuma thirikari nene rĩu maronekana gũtiganĩrio. Ũũ nĩ thutha wa kanjũ ya magavana kuga ndĩkũmamũkĩra ta ũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arathanĩte. We've had COG handling this issue. Ndeto ĩno ĩyumĩririe hĩndĩ ya mũcemanio wa kanjũ ya magavana. Gavana wa kaũntĩ ya Tharaka Nithi na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ akiuga manathi aya makoretwo makĩrĩhwo mũcara mũnini gũkĩra arĩa marĩ rungu rwa kaũntĩ. The CS has issued a directive. He has purported that he is going to transfer the payroll for the UHC staff to the counties. And the position of the governors who are here today is that we will not be accepting a payroll that is not properly construed, because the UHC staff since 2020 have been on a job group that is very discriminative compared to their colleagues. Kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, kanjũ ya magavana na atongoria a ikundi cia gũtetera arigitani nĩ maiguithanĩirie thama ya manathi aya, no rĩu kanjũ ĩno yugĩte no nginyagia thirikari yongerere na ĩrekererie kĩgĩna gĩtanyihĩire birioni 10 gĩa gũkinyanĩria thama ĩno. Almost earn, I think, a third of the salary that the rest of the colleagues earn. That contract is coming to an end next year. We don't see the urgency that is there for the ministry to transfer a contract that is coming to an end in a year's time, when it has been on for the last 6 years, at the same discriminative job group that the UHC staff are out there about. Manathi aya mandĩkirwo wĩra hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 na thama yao ĩtanyĩtwo kũhanĩka kĩambĩrĩria kĩa mweri wa 7, no nĩ kwaga kũiganĩra kwao manathi aya makoretwo makĩrũrũngana na gũtetia thirikari. The ministry keep the payroll as long as they don't provide the prerequisite resources in the equitable share to be able to pay for this staff onward. Maya magĩthiaga na mbere, kanjũ ĩno nĩ ĩkũmithĩtie thirikari nene nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyihia kĩgĩna gĩa thirikari cia matũũra. It is unfortunate, for quite some time we have observed that there has been an attempt to claw back on devolution by going back on functions. Sometimes functions don't follow resources. And all of you are well aware that at the beginning of this financial year, about almost 20 billion was taken away from counties. This one denies the residents and the citizens in the counties of fundamental services. The Council notes with concern that the Division of Revenue Bill 2025 proposes an equitable share allocation of Kenya shillings 405 billion, far below the Council's recommendation of Kenya shillings 536.88 billion. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ ndũgamano ya UHC, na riboti ĩyo nĩyo yatwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma baratha ya Kameme TV. No rĩu tabarĩra ĩrĩa yetereirwo na hĩkĩ kĩnene nĩ hĩndĩ gũkorwo ĩkĩhũrwo cabi nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na tũtanamba kwambĩrĩria, reke nyambe ngũririkanie kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Hihi nĩ ũkuona ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrabatara kĩama kĩmwe kĩa kĩũteti? Nĩ ũkuona ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrabatara kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti? No ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra namba ya WhatsApp 079 091 0 8 7 2 4, kana kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ @KamemeTV Kenya. Na thĩinĩ wa rũrenda rwa X nĩ at Kameme TV Kenya, na ũngĩenda thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ cia mũndũ kĩũmbe nĩ thĩinĩ wa Facebook nĩ at Kimani wa Ngũnjiri na niĩ at Gathoni wa Ng'ang'a, na uge waku na mawoni maku na meciria maku nĩ tũgũkorwo tũkĩmamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV. Kimani wa Ngũnjiri, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtirithia na njĩra ĩgwete thĩinĩ wa gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda maũndũ-inĩ mangĩ. Rĩrĩ narĩo tũrahũgũkĩra mwena ũyũ ũngĩ wa baratha nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ ta ũrĩa ngũkwĩrĩire hau gabere. Tũgũkorwo tũkĩrongoreria na njĩra ya hakuhĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma-inĩ, na mũno mũno tũgũkorwo tũkĩmũrĩka wĩgiĩ ciama cia kĩũteti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũhoro wĩgiĩ ciama cia kĩũteti ũkoretwo ũhana nĩ tarĩ mũigua thĩinĩ wa nyama cia gĩcigo gĩkĩ, na rĩu kũrĩ na ciũria nyingĩ iria cirakĩyumĩria cikĩgĩmainie na gacĩra nĩ karĩkũ mũingĩ ũrĩrũmĩrĩra mũthia mũthia. Nĩ twĩrĩgĩte kuona mũnini ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua kiumia gĩthiru akĩrugũria kĩama gĩake. Nĩ twĩrĩgĩte kuona o ateti angĩ hamwe nao arĩ nĩ Kimani wa Ngũnjiri makĩrugũria kĩama kĩama gĩa kĩũteti. Ateti angĩ no makĩranĩire kũrugũria ciama cia kĩũteti. Rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kĩrathiĩ ũguo gĩkuhĩrĩirie ndama na karata gagĩthiĩ na mbere na kwarĩrwo. Ciama cia kĩũteti cigũkorwo cikĩnyita itemi rĩhana atĩa, na mũno mũno thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na gũkĩringithanio na atĩ hihi gĩcigo kĩa Mount Kenya ũteti ũrĩa gĩakĩhũrĩte mwaka wa 2022 waya gũkorwo ũrĩ ngũrani na ũteti wa mwaka wa 2027. Na nĩguo tũkorwo tũkĩgĩa na tũkĩarĩra mũthingi wa ũteti wa ciama cia kĩũteti, reke twambe tũmũrĩke imwe cia ciama gũkũ bũrũri-inĩ iria cikoragwo cikuruhanĩtio na kĩrĩma kana na gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na nĩ wega mwĩroreri wa Kameme TV nyambe ngũmenyithia atĩ kũringana na wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti ORPP nĩ atĩ kũrĩ na ciama makĩria ma 90 iria ciandĩkithĩtio gũkũ bũrũri-inĩ, na koguo ithabu rĩa ciama iria cigĩkoragwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya cirũgamĩire gatagatĩ ga 15 nginyagia 17 kũringana na rũrenda rwa ORPP iria cirĩkĩtie kwandĩkithio. Na ndĩrauga ũguo ngĩgeria gũcikuruhania na atongoria acio maumĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na hihi ũrũmĩrĩri wa arĩa aingĩ a memba arĩa makoragwo thĩinĩ wa ciama icio nĩ a kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Hamwe nacio nĩ kĩama kĩa DCP. Kĩama gĩkĩ gĩtininĩte nginya kiumia kĩmwe kuma rĩrĩa kĩarugũririo, no kĩandĩkithirio tarĩki 3 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, koguo no gĩgĩikarangĩte. Kĩama kĩa Jubilee na kana kĩama kĩa DCP kĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Kĩama kĩa Jubilee rungu rwa ũtongoria wa Uhuru Kenyatta, no gũkĩrĩ ona mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni. DP kana Democratic Party nakĩo gĩkoretwo gĩgĩtongorio mũno nĩ ũrĩa ũrakĩrĩ minister arakĩehera thirikari-inĩ Justin Muturi. PNU Peter Munya nĩwe ũkoretwo agĩgĩtongoria kĩama gĩkĩ, nĩkĩo kĩarĩ na uge mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Nakĩo kĩama kĩa Jubilee kĩarĩ na uge mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 na ningĩ 2017. Kĩama kĩa DP kĩarĩ na uge mũnene mĩaka-inĩ ya 90. Gũkĩrĩ na kĩama gĩa Farmers Party rungu rwa Irũngũ Nyakera, gũkĩrĩ na kĩama gĩa Tujibebe. The Future Party kuma rĩrĩa kĩandĩkithirio nĩ mũmbunge Kimani, ũrĩa warĩ mũmbunge Kimani wa Ngũnjiri, gĩtininĩte ciumia 2. Na PLP rungu rwa Martha Karũa, gĩkĩ nĩkĩo gĩetagwo NARC Kenya, na no kĩama gĩkiumĩte kana tũngĩkiuga atĩ no gĩkuruhanio na Mount Kenya. Kĩama gĩa The Service Party gĩtongoragio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũri ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwe mũmbunge wa Laikipia East. Onakĩo no kĩrĩkane atĩ hihi gĩkiumĩte oro Mount Kenya kũringana na ona atongoria arĩa mathurĩtwo rungu rwa kĩama kĩu, arũmĩrĩri akĩo na mũtongoria wakĩo. Kĩama kĩa BAS gĩkoragwo gĩgĩtongorio nĩ Lenny Kivuti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Agano Party wa Ihiga Mwaure kana Mwaure wa Ihiga. Usawa Party nakĩo gĩgatongorio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Wairia. Safina Party gĩgĩtongoragio nĩ Jimmy wa Wanjĩgĩ. PPK wa Ngai wa Gĩtaũ. The New Democrats nĩ gĩkoragwo gĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wakĩo nĩwe Thuo Mathenge, na kĩama gĩtagwo Nopeu gĩtongoragio nĩ mũmbunge Mpuru Aburi. Chama cha Kazi rungu rwa Moses Kuria. Ici ciothe nĩ ciama iria cigĩkoragwo rungu rwa Mount Kenya, na kũrĩ na ciama iria hihi cionekaga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ta cira rongoreria mũno na ũteti wa Mount Kenya ya irathĩro, kana ĩrĩa na rũthiomi rwa gĩthũngũ yũĩkaine ta Mount Kenya East, na nĩ DP, PNU, DEP kana kĩrĩa kĩũĩkaine ta BAS na NOPEU. Icio nĩ ciama iria mũno mũno cionekanaga kaunti-inĩ cia mwena wa Mount Kenya East cikĩhũra ũteti na njĩra nene mwena ũcio. No ti gũkiuga atĩ citikĩrĩ na arũmĩrĩri angĩ icigo-inĩ ingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya, no ningĩ ũritũ wacio mũnene hihi ũkĩonekanaga ta ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Icio nĩ imwe cia ciama iria cikĩrĩ kuo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gũkĩrĩ ona ciama iria cironekana ihinda rĩrĩ cigĩkuruhania na thirikari. Kũrĩ na kĩama gĩa Tujibebe, kũrĩ na kĩama kũrĩ na kĩama gĩa Tujibebe, kũrĩ na ciama ingĩ iria cirakĩonekana cigĩkuruhania na thirikari. Na nĩ ta gũkiuga atĩ ũteti tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũgũkorwo ũkĩhiũha na njĩra nene mũno. Wona twatukanĩra ciama ici ciothe, atongoria no marathiĩ na mbere na gwĩcũrania kana hihi kĩama kĩa Mount Kenya gĩbatiĩ gũkorwo gĩ kĩmwe, kana hihi ciama cia Mount Kenya cibatiĩ gũkorwo cinyagĩte cirĩ nyingĩ, na nĩ kĩrĩkũ, nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩrĩteithĩrĩria Mount Kenya gũkinyanĩria muoroto wayo wa kĩũteti. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa baratha ya Kameme TV, na no tũgũgĩkũria wĩtĩkĩre tũtwarane oro hamwe ũguo tũthiĩte tũtwaranĩte kwa ihinda rĩrĩ. Ndenda twambe twamũkĩre riboti ĩrĩa tũkũharĩrĩirie, mwĩroreri wa Kameme TV, ĩrĩa ĩgũtũteithĩrĩria kwarĩra mũthingi wa ndereti ĩrĩa tũgũcoka tũkorwo tũrĩ nayo na njĩra ndikĩru, na tũrĩ ona ageni arĩa ngũkwĩrĩte no maragĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩu. Kũrugũrio gwa kĩama kĩa Democracy for the People, DCP, rungu rwa ũtongoria wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kũrahanĩkire thikũ nini tu thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri kwanĩrĩra kĩama gĩake gĩa The Future Party. Kĩama gitũ ti gĩa kũhũra thirikari, kĩama gitũ ti gĩa kũhũra Gachagua, kĩama gitũ ti gĩa kũhũra arĩa angĩ, ona ti gĩa kũhũra Matiang'i, ona ti gĩa kũhũra ũrĩa ũngĩ. President nĩ anjĩtie gũthondeka ciama ingĩ arenda kũrehe kĩrĩma-inĩ nĩgetha tũgayanie. Sisi hatuko na mtu yoyote, sisi ni chama na Mungu yetu. Kwanĩrĩrwo gwa ciama ici kũronania ũteti wa ciama gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya wahota kũrĩrĩmbũka matukũ-inĩ megũka, na hihi gũcũngĩrĩra mũgayũkano mũnene wa gĩũteti gatagatĩ ka mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Ithuĩ twanyitana twarie mwario ũmwe, gũtirĩ tũgakorwo twĩ nja ya thirikari 2027, tũgakorwo thirikari-inĩ na njĩra nene mũno. Na no mũkorwo mwĩna kĩama na mũcindwo, tondũ twakĩrĩ na Jubilee na kwarĩ na gĩkĩ kĩngĩ kĩa UDA, na twarĩ ciama icio cierĩ, rũrĩrĩ rwitũ rwarĩ ciama icio cierĩ. Dalili ĩngĩ ya kuonanio na thama ya ciama nĩ ĩgũkorwo ĩhĩrĩirie nĩ itua rĩa ũrĩa warĩ mũthiriti na mũtari wa hakuhĩ wa Gachagua, Ngũnjiri wa Mbũgũ, kwanĩrĩra gũcoka gwake kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde rĩrĩa araragia mũtambo-inĩ ũmwe wa nenda cia ũkinyanĩria, Wambũgũ nĩerĩgĩte kuga ndaiganĩire na mũbango wa Gachagua gũkorwo agĩtindĩkĩrĩria kĩrĩma gĩkorwo na kĩama kĩmwe tu gĩa gĩũteti. Uge ũyũ wa Wambũgũ nĩ ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ atongoria angĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, makĩria matarĩ muoho-inĩ wa Gachagua. Gĩkĩ arĩ kĩonania kĩngĩ atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na itherũka rĩa gĩũteti rĩreruga kĩrĩma-inĩ. Ta rĩu kuga atĩ nĩ tũrahinyĩrĩrio gũkorwo tũrĩ a kĩama kĩmwe rĩ, niĩ ndĩreciria ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno, twĩke ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga. Na ciama ici ingĩ nini twĩ nacio rĩ, reke ciũke ci join kĩama kĩmwe kĩa rũrĩrĩ kana kĩa itũra rĩa Mount Kenya. When we put ourselves in Mount Kenya and we put ourselves there that we are Mount Kenya, we have the party of Mount Kenya, we have a leader from Mount Kenya, I think we are failing when we go in that direction. Ikinya rĩa Ngũnjiri yerĩ kwĩyeherania na Gachagua hamwe na atongoria angĩ ta mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na mũrunawe wa Kangema Irũngũ Kĩhũngi, arĩa mararĩ athiriti a Gachagua no rĩu nĩmaumanĩtwo nake, gũtumũrĩte ciũria cia kana meri ya kĩama kĩa DCP ĩrĩa Gachagua aratwarithia nĩyambĩtie gũtobokerera ona mbere yambĩtie thabarĩ ya kũingĩra iria-inĩ rĩa gĩũteti. Mount Kenya gũtirĩ na political confusion, na andũ aitũ ti akĩgu, mũgĩkũyũ ti mũkindare akĩga, na ũngĩaria na andũ macinani moĩ biũ ũrĩa marenda. Nĩ ngũbanga rũrĩrĩ rũrũ wega, na niĩ ti ũndũ wakwa, nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ na rũciũ rwitũ. And we have no problem with other people who are launching, that Gachagua is launching, no problem. Mother is launching, we have no problem. It is democrat. of this country and it is in the constitution. But people, they will see how they will join. Kĩama kĩa Jubilee nakĩo kĩrĩa gĩkoretwo na uge mũnene thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya matukũ-inĩ ma hau kabere nakĩo nĩ gĩkoretwo gĩkĩgeria gũcokia ngumo yakĩo gũkũ mwandĩki mũnene wakĩo Jeremiah Kioni akiuga mũingĩ wa kĩrĩma ndũgũtindĩkĩrĩrio kĩama-inĩ kĩmwe ta ũrĩa Gachagua arenda. Shida tuko nayo inataka kiongozi mwenye ataleta watu wote pamoja na kutoka vyama vyote vingine including those who may not have parties. Ndũngĩamba gũthiĩ gwaka na kũrĩa gwaku ũtarĩ kũraigua ta rĩu nĩ ũraigua Kĩoni gũkũ akĩrũgarũga agĩtwĩraga ũũ ũũ rĩu no nginya andũ mambe mahinyie kwao. Na nĩo maranjĩrire thondeke kĩama kĩrĩa maretĩkia tondũ rĩu rĩ nĩ maũndũ marĩa Ruto aratuonirie rĩ andũ aitũ no nginya maigire kĩama kĩrĩa me sure 100% atĩ kĩama kĩu nĩ kĩao. Kĩama kĩa Jubilee kĩrekuruhania na ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i gĩkiuga nĩwe ũgakorwo arĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident na tigiti wa kĩama kĩu. Nditi ĩngĩ kũgũmĩra igeria rĩa Gachagua kũnyitithania mũingĩ wa kĩrĩma gĩkabũ-inĩ kĩmwe nĩ kana kaunti cia ithũĩro rĩa kĩrĩma nĩ ikũnyitanĩra na mũingĩ wa kuma kaunti cia irathĩro rĩa kĩrĩma thutha wa ũrĩa warĩ gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza kwanĩrĩra nĩ ekũmba kĩama gĩa gĩũteti na kĩrĩa augĩte gĩgũkorwo na uge mũnene kaunti-inĩ cia Tharaka Nithi, Meru, Embu, Kirinyaga na Isiolo. Kĩrĩa ndĩramenya agakorwo na thĩna nakĩo nĩ angĩgeria kũbanga andũ a Mount Kenya ũrĩa andũ a Nyanza mabangagwo tondũ mũndũ akora andũ marakarĩte andũ nĩo mathire kwa Ruto na no maraumire kwa Ruto nake agĩthiĩ kwa Ruto aroima andũ moimire tene. Ciama ingĩ iria irĩ kĩhumo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na atongoria acio makoretwo makĩgiritania na Rigathi nĩ kĩama kĩa People's Liberation Party rungu rwa Martha Karua, kĩama kĩa Farmers Party rungu rwa Irũngũ Nyakera, kĩama kĩa DP rungu rwa Justin Muturi, na ningĩ kũrĩ ona ciama ingĩ iria cirĩ mwena wa thirikari ta Tujibebe wa Kenya kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa William Kabogo, TSP rungu rwa Mwangi Kiunjuri gatagatĩ kaingĩ, na kĩũria kĩrĩa rĩu kĩreyumĩria nĩ kana hihi mũingĩ wa Mount Kenya ũrerwo ndũrĩ na kĩama gĩa gĩũteti nĩkĩ? Ũguo nĩguo maũndũ makoretwo mahana na macio nĩ mamwe ma meciria ma atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũhoro wĩgĩmainie na ciama thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya na ũrĩa hihi andũ marakĩona maũndũ na muonere ngũrani, na ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo tũkĩmĩrikĩria wega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tondũ gũkũ thĩinĩ wa studio twina wakiri ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya Harrison Kinyanjui, nĩ tũgũkorwo tũrĩ na wakiri Adrian Kamotho nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ ihinda rĩtarĩ kũnene nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, na ningĩ no tũgũgĩkorwo tũrĩ na wakiri Ndegwa Njirũ nake no agĩkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩ ngatho mũno mũno wakiri, na ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Reke ngũhe kanya gaka na ndagĩka ĩmwe ũguo ũkĩgeithie mwĩroreri nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Thengiũ mũno. Mwĩroreri wa Kameme TV ndakũgeithia andũ a Roma na arĩa maratwĩrorera nja wa bũrũri wa Kenya nĩ njũĩ nĩ aingĩ, na nĩ ngatho mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũtũnyita mbaru onokorwo arata aitũ matirĩ maragĩkinya rĩ, nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere. Ũhoro wa ndereti ya ciama nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngwendaga hihi wakiri tũtanaingĩra ũhoro wĩgiĩ ciama, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciama. Ihinda rĩtauma kũnene ũmũthĩ nĩ twaigua ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua agweta mĩario thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa aheanire kũrĩ nyũmba cia mohoro ĩgĩmainie na mũthenya wa ira nĩ arethagwo nĩ maabitha a borithi, na ũmwe wa maũndũ marĩa akorwo akĩgweta nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na njama ya kwenda hihi kũmũraga, na ningĩ nĩ acoka auga atĩ rĩngĩ kĩrĩa kĩratũma akorwo agĩethanwo nakĩo nake nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩrĩa ararugũririe. Hihi meciria maku megiĩ mĩario ya Rigathĩ Gachagua mahana atĩa? Wa mbere, excuse me, ndĩkage tarĩ nũme. Rĩu kwoguo no nginya akorwo ena itũmi nginyanĩru cia gũkorwo tharĩkĩra ĩno ti ndeto, ti mũhuhu, ti kĩndũ gĩa kũhĩtũkĩrwo oro ũguo. Mĩario ĩrĩa akoretwo enayo ĩkoretwo ĩna ũrikĩru. Na rĩu gũgĩkinya ũkona atĩ e, nĩ atharĩkĩirwo kũu wa Mũnyoro. Muoyo maica make me hatĩka-inĩ. Na nĩ ũndũ wa kĩ? Warora harĩa akinyĩte rĩu, na nĩ weka wega nĩ kũgweta atĩ kĩama gĩkĩ gĩake kĩa DCP kĩu araguũririe nĩ kĩrakorwo kĩrehete mwaki mũno. Ũcoke ũrore Mũgĩkũyũ nĩ etaũkirwo na akiuga nĩ auma UDA. Rĩu nĩ onire Ruto nĩ arokĩte mũthenya ũngĩ agacera akoya ndundu akoya andũ arĩa meragwo nĩ nyanake a Mũngĩki na arakĩhũthĩra mbia nyingĩ mũno, na nĩ wakĩiguire akiuga ndahotwo niĩ ngathiĩ o kũrĩma. Mũkanyona kũrĩa mũgũnda, na acokire agĩthiĩ kũ arire Kajiado rĩrĩa twamuonaga anyitĩte kabakũri ga gĩtheri kĩihũrĩte mbembe na ndionire mboco nyingĩ hau. Rĩu nĩ kuga ugire atĩ niĩ nĩona nĩona nĩyonera na maitho rĩu ona tinde twaheagwo, tondũ agĩthiĩ na mbũtũ yake rĩ, na gũgĩkinya rĩmwe ona ngũgĩcie nĩ Kĩrĩnyaga andũ magĩthethũka na makiumagara makĩhũndũka. Rĩu rĩ ngakĩyũria atĩrĩrĩ, haha niho rũĩ rwarikĩra akĩona ndatherera ndorwo nĩ Mũgĩkũyũ biũ, tondũ arĩraga atĩ ũrĩa eka His Excellency DP Gachagua nĩ amũkinya, nĩ amũthigithania na nĩ amũteania amũgũtha ta mbira atĩ athiĩ biũ kũ harĩa ĩigagio tiho kĩ Tiho ĩgũaga. Rĩu gakiuga atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ kĩrĩrĩmbũkĩte biũ, ũyũ ti mwaki wa mabebe. Haha nĩ harĩa rĩu mwaki wa rũkũ rwa ona ti mũthaitĩ. Wakiri, nĩ njũĩ hau nĩ tũgũthiĩ tũrikĩte wega mũno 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 hau ha kĩama. Nĩ tũkũrania kana hihi nĩ ihinda rĩrarĩ rĩega rĩa kũrugũria kĩama. No nĩ ũkwamba kũnjĩtĩkĩria twambe tũthikĩrĩrie mĩario ĩ haha nĩguo ĩtwarane hamwe na maũndũ marĩa tũragĩthiĩ na mbere twarĩrĩirie. Twambe tũthikĩrĩrie mĩario ĩ haha, nĩ tũgũcoka tũcokererie mwena ũyũ wa studio. Na nĩ ngwenda kũmwĩra ona njĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ndĩmere mahinda-inĩ maya andũ nĩ makwenda kwĩhũga mũno, nĩ tondũ ciama nĩ cingĩhire mũno, o gwakinyĩrĩra kaũndũ kana mũndũ mahĩtania na mũndũ, magathiĩ magathondeka kĩama kĩao, mũndũ agathondeka kĩama kĩngĩ. Ciama icio nyingĩ itiratũteithia, itingĩteithia bũrũri witũ wa Kenya, tondũ ironania andũ nĩ meyendete mũno, andũ makeyenda gũkĩra bũrũri wao, andũ makenda kwĩyenda gũkĩra bũrũri wao, nĩ tondũ mũndũ arenda o gũtongoria, no ndarenda gũtongorio, arenda o gwĩka atĩa? O gũtongoria. Na ithuĩ twanageria mũno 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 gũtirĩrĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, no mahinda-inĩ maya tũrarũthĩrĩria tũkona rĩu ũrĩa kũrĩa andũ ũrĩa merekeire na kũrĩa marerekerio nĩ gũthũkia marathiĩ mathũkĩtie bũrũri witũ wa Kenya. Ndiũĩ ũrĩa ngĩenda kwĩra andũ, no nĩ ngwenda kũmwĩra andũ mehũge. Ciama icio cirathiĩ igĩthondekagwo mehũge, tondũ andũ acio marathondeka ciama ciao, amwe nĩ andũ metukanĩtie, nĩ andũ mena maũndũ matarĩ mega, maneka maũndũ moru, na no wega gwĩthuthuragia mũndũ rĩrĩa athondeka kĩama gĩake ũkamenya history ya mũndũ ũcio. History ĩ bata mũno ya mũndũ. Andũ magĩtongoria bũrũri mũkaba kũmenya history yao, tondũ rĩu history ya andũ amwe, amwe marenda itĩ, nĩ metukanirie, nĩ magerire ngero nyingĩ, no kwaria maragia na kwĩhũra ithũri. Ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ andũ a bũrũri witũ wa Kenya, ngwendaga kũmwĩra mwĩhũge. Macio no mamwe ma mawoni marĩa makĩheanĩtwo nĩ atongoria kuma kũrĩa matũra-inĩ, nĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a ũhoro wĩgiĩ ciama na ũteti. Na woni ũrĩa ũreyumĩria hau nĩ atĩ ciama nyingĩ itirateithĩrĩria mũingĩ wa Mount Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria maoni ma ataramu gũkũ studio na hĩndĩ ĩyo twamba gũgĩthikĩrĩria maoni nĩ twagĩkorwo twakĩnyita ũgeni wakiri Dr. Adrian Kamotho. Nĩ akorwo akinya gũkũ studio na nĩ ngatho mũno. Reke ngũhe ndagĩka ĩmwe nĩguo ũkorwo wa wakĩgeithia mwĩroreri, tũcoke tũthiĩ na mbere. Geithĩka mũno mwĩroreri ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nĩ gĩkeno gĩakwa kũnyitanĩra na o mũndũ harĩa arĩ. Nĩ njũĩ nĩ kũringana na ũrĩa ũrakĩnginyĩirie riboti, this is the inaugural, ĩno nĩyo show ya mbere ya mũthemba ũyũ ya mawakiri. Nĩ tũcemanagia na wakiri Harrison thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ o gũkũ building ĩno mahinda ma mũthenya, no rĩu ĩyo ĩkoragwo ndĩrĩ mbica. Rĩu ũmũthĩ nĩ ũronekana. Koguo andũ matimenyaga hihi wega nĩ nũ ũraria isipokuwa arĩa hihi marĩ online. Rĩu ngũgĩciria ũmũthĩ tũragĩthio wega. Nĩ ngatho mũno mũno. Na tũgakĩona maũndũ ũrĩa magĩikaire. Na ndakorera mũkĩaria na ndaigua maũndũ wakiri ahutia. Na ngwĩciria kahinda gagĩkinya. Nĩ ũgũkorwo wa macokia. Ũici wa ngwa cia koraga wa mĩrĩo. Nĩ ũgũkorwo wacokia, no nĩ ngwendaga ngũrie kĩũria wakiri. Tondũ nĩ tũkĩonete na nĩ njũĩ nĩ ũrũmĩrĩire maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhanĩka ira na ũmũthĩ, especially ũhoro wĩgiĩ ũrĩa warĩ mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Kũringana nawe wĩ ta wakiri, nĩ watho ũrĩkũ Gachagua angĩkorwo unĩte ũrĩa ũratũma hihi ateng'eranio nake nĩ thirikari? Na wa kerĩ, angĩkorwo he watho unĩte, njĩra ya kũmwetha nĩ na hihi kũmuohia bara kana nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo nĩ watho? Rĩu njuge atĩrĩrĩ, ndũĩ karĩa ĩraria rĩ, korotagwo na mũro. Rĩu ndũngĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ ekaga rĩrĩa tũtaramuona harĩa mbica-inĩ. Koguo no njage kuga in totality ũndũ ũrĩa ekĩte kana atekĩte. No nĩ tũkoretwo tũgĩthikĩrĩria tũkaigua mĩario ĩmwe akoretwo akĩaria, mĩario ũgwati kũrĩ bũrũri. Rĩrĩa mũtongoria arũgama auga kana athĩrĩria nĩ gũgũkorwo na ũiti wa thakame, na specifically akauga nĩ gũgũkorwo na ũiti wa thakame makĩria wa ũrĩa warĩ kuo 2007, nĩ ciugo ciĩkũinainia andũ, especially andũ a nyũmba itũ, tondũ nyũmba itũ yakĩte mũhurunjũko. Wauma haha wathiĩ Murang'a nĩ ũgũkora andũ aitũ, wathiĩ Nyĩrĩ, wathiĩ Meru, wathiĩ Mombatha, wathiĩ Naikuru, wathiĩ Kajiado, gũtirĩ handũ ũtegũkora andũ a nyũmba itũ. Koguo rĩrĩa mũndũ aria mĩario ĩrĩa ĩgũtũma kuoneke ta rũrĩrĩ rũmwe rũtarenda kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ bũrũri-inĩ, na kana ta rũra threaten andũ arĩa angĩ bũrũri-inĩ, nĩ gwĩkĩra arekĩra hatĩka-inĩ. No wakiri, kũrĩ ona atongoria angĩ hihi a mwena wa mũng'ethanĩro marĩtio mĩario nayo ĩngĩkĩrwo handũ ha gwĩkĩrĩrwo nganja. Na kwa mũhiano he mũtongoria ũraugire atĩ kura cingĩkaga kũigana rĩ, nĩ kuongerera makongerera. Ĩyo nayo ĩbatiĩ gwĩkwo atĩa? Rĩu ũcio woigire ũguo rĩ, nĩ kũrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora mĩario, oneke kana mĩario ĩyo rĩ, harĩ na ũndũ ĩrarehe wĩ mũgarũ na watho. Tondũ bũrũri ũyũ witũ kũringana na katiba rĩ, article 33 twĩna freedom of expression. Na maũndũ nĩ maingĩ andũ maragia. Generally. Rĩu mũndũ angiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ angĩũka auge haha atĩ maĩ ma kũihũra ngirathi nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka rĩ, ndũĩ ndũngĩmenya mũndũ ũcio oiga atĩa, ndũngĩmenya kana ekũgĩra rũĩ, ndũngĩmenya kana nĩ order egwĩtia. Rĩu maũndũ matarĩ disclose, maũndũ matarĩ discreet, ndũngiuga, ndũngĩtuĩra mũndũ, tondũ mũndũ ũcio aria na thimo kana aria na njĩra ĩngĩ ĩrĩa ũtanahota kuga kana ũguo oiga harĩ na ũgwati. No rĩu mũndũ ũrĩa wauga no njĩra ĩna ũgwati yatũma andũ nginya methithimũkwo, maririkana ũrĩa kwarĩ 207, rĩu ũcio nĩ ũndũ ũgwĩkĩra andũ ihoru na ũgatũma matuĩkĩre, tondũ tũtingĩenda kũririkana ũrĩa kwahanaga 2007 hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na maũndũ ma controversial elections. Alright. Reke tũigue woni wa wakiri tũthiĩ nĩguo tũthiĩ tũingĩre thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩgĩmainie na ciama cia ũteti. Twambe no ĩkarorwo nĩ honge iria cigĩbatiĩ kũrora. Mĩario ĩno ĩngĩ ya Gachagua ndaigua wakiri auga atĩ ĩyo nĩ yumũkanĩte na nĩ agĩteteire ũmũthĩ na akiuga atĩ mĩario yake nĩ gũtaũrwo ĩrataũrirwo na njĩra ĩtarĩ njega. Wakiri, ũngĩũrio kũringana na watho ũrĩa hihi ũkĩũĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkĩũĩ na njĩra ndikĩru, nĩ watho ũrĩkũ Gachagua angĩkorwo aunĩte? Tanacokia rĩ, ũcio nĩ wa mũgweta mũgwete etagwo Oscar Sudi. Nĩ arahithĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩao, nĩ etĩtwo handũ athũrimwo, gũtirĩ wanda na wake wa mũgongo watho kwĩrĩtwo nĩ katiba atĩ andũ othe me thĩ wa watho, article 10 sub article 2 A na B na C yugĩte principles na values icio tongoria. Rĩu no nginya tũtongorio nĩ wa nĩ watho, no ũkaigua atĩ ũyũ ndegwĩtwo athũrimwo, ndekũrio kĩũria, no akauga kũrĩa cingĩkaha kũigana rĩ, nĩ tũkamenya kũrĩa tũgacirogota tuonorerie, no mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ruto no nginya agathana. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mwakĩng'aũra katiba, wagĩteanĩria katiba, wathani ũcio ũgũkorwo ndũtarĩ na mĩri ya katiba. No matingĩenda kuoya mũndũ ta ũcio mamwĩre atĩrĩrĩ, ũrenda tune watho kana ũrakũngũĩra uni wa watho? No Gachagua auga atĩrĩrĩ, rekei ndĩkĩmũtarĩrie, kũngĩgakorwo atĩ kura nĩ ciaiywo kana hatirĩ kũrũmĩrĩra watho gĩthurano tũrorete, kwahota gũkorwo rĩu ingĩkiuga atĩrĩrĩ, kwahota kura ona ũngĩrora matu, kwahota kura. Wakiri Ndinauga rĩu nĩ atĩ nĩ irebeta gũkura. ta rĩrĩa Rĩu rĩ, ũkugaga. ndiũĩ kana nĩ Rĩu rĩ, marebeta nĩ arakĩaria na nĩ marebeta. Tofauti tondũ watho rĩ nĩ clear, freedom of expression watho, katiba nĩ ĩtarĩirie nĩ ĩhetwo mũndũ wothe, no kwĩ maũndũ ĩtetĩkĩrĩtie. Nĩ ĩreganĩte na maũndũ metagwo ma hate speech, ĩkaregana na maũndũ ma incitement, na ĩkaregana na maũndũ ma gũthũkia reputation ya andũ arĩa angĩ. Koguo mĩario ĩrĩa ũngĩ ũraria ĩngĩgwa thĩinĩ wa maũndũ macio mareganĩtwo nĩ watho, then we wĩ hatĩka-inĩ. No we ũngĩaria mĩario, warie mĩario ĩngĩ, uge maũndũ maingĩ, no hatirĩ handũ ĩra contravene watho, we ndũrĩ handũ ũngĩkora wĩ hatĩka-inĩ kĩwatho. Kĩũria nĩ Rĩu atĩrĩrĩ. ngakiuga atĩrĩrĩ, rĩu ũguo kũrerwo rĩ, rĩu arauga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ augire atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ augire atĩ hena kura, na andũ maragia ũhoro wa kura hingo ciothe. Mũgwete ndũkĩmũgwete. Atakĩrĩ niĩ ndoka nake. No, reke wakiri oro hau ũguo, kũringana nawe Gachagua ona tũkiuge angĩkorwo nĩ akiunĩte watho kũringana na wakiri ũrĩa arakiuga, arabatiĩ gũkorwo agĩethanwo nake nĩ rũhonge rwa DCI, maabitha a borithi kana rũhonge rwa NCIC, mũtaratara wa kĩwatho ũrĩa ũheanĩte? Mũtaratara wa kĩwatho no nginya hakorwo na mũndũ wathiĩ gũtwara complaint, ndĩna mateta na ndĩrauga kehũthĩre ngerekano ya Dr. Adrian. Dr. Adrian ekĩrĩte thaa yakwa, thiĩ hũre report, kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ andĩka thaa ĩgũkonia atĩa, thaa ĩyo yaku ĩgũkonia atĩa, nĩgetha mone kana hena mĩri ya gũkinyĩra ũ. Rĩu haha complainant no no ũrathire gũtangatha, niĩ nguona complainant nĩ mũndũ gwĩtwo Ruto, tondũ nĩ araigua ena marũrũ, nĩ araturirwo mũno ona show ĩyo ũrĩa ĩrathire na mbere, aigua mĩario atĩ nĩ arĩraga, atĩ athiaga kũhoya rĩu kũrĩa agĩthiaga gwĩ Gachagua, His Excellency, rĩu rĩ akona ĩ rĩu harĩa ararĩ acuhĩte na igoto rĩu nĩ harengeka na nĩ athanda na thĩ, rĩu hatirĩ ona akona ta acamba mũno makĩria, no ndangĩkiuga atĩ nĩ acamba gĩciaca haha rĩ, akona rĩu no ahũthĩrire honge cia DCI, kĩrĩa gĩtagwo weaponization, rĩu nĩ ahũthĩra nĩ matharaita. Rĩu rĩ ngagĩcoka harĩa ngakiuga atĩrĩrĩ, rĩu ndathiĩ kũhũra riboti kũrĩa borithi rĩ, rĩu nao magĩta Dr. Adrian, Dr. Adrian twĩna thitango ha, twĩna haha allegation, twĩna wĩ mwĩkwĩre atĩ nĩ ũiyĩte thaa ya wakiri, nĩma kana tima? Rĩu nĩgetha nake akahũra agathiĩ akandĩkithia, nĩgetha gwatuĩka harĩkia gũthuthurio rĩ, ũthuthuria wonekania nĩ atĩrĩrĩ, aca. Reke tũmũthũrime makĩria, reke tũcoke tũthiĩ tũrore maratathi marĩa augaga nĩmo akĩgũrire thaa namo. Rĩu rĩ, ũcio nĩguo mũtaratara, no ti moke matharĩkĩre Dr. Adrian thaa 9 ciũmbani ikĩinũka, atĩ nĩguo rĩu marathiĩ kũria Dr. Adrian ta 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 kunũra mũkondoro ũyũ waku, ta reke tuone nĩkĩ ũkoragwo nakĩo hau. Rĩu hau ona ti gũthuthuria ũhoro wa ũigĩrĩrĩki wa watho, nona heki nĩ hakĩra ikĩro icio. Rĩu nĩ hoka kĩndũ gĩtagwo harassment. Rĩu twoka gũthĩnia Dr. Adrian egwake toro, na no tũmwĩte thamanji ciĩho kĩndũ gĩtagwo Police Service, Kenya Police Service Act, nĩguo mũthigari agĩrĩirwo nĩ kũmwĩta ũka haha ceceni nĩgetha wandĩkithie. No rĩu ũkona rĩu marahũthĩra ngerekano ĩyo, sorry, gĩtũmi kĩu nĩgetha mamũtharĩkĩre, nĩgetha kĩ mamũhehenje, ahote rĩu nĩgetha mahote rĩu gũkorwo atĩ ndarĩ ona ũigĩrĩrĩki maitho-inĩ ma andũ tondũ ena kĩ thitango. Thank you, thank you, thank you. Maũndũ no maragĩthiĩ wega, manyitĩte thing'a ũguo nĩguo maũndũ marakĩonekana na meciria ngũrani. Na wakiri Adrian, ũndũ ũmwe hihi ũrĩa ũreyumĩria tũgĩthiĩ gũikĩria oro hanini nĩ ũhoro wĩgiĩ mateta marĩa Gachagua aikirie atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩama gĩake ũratũma akorwo agĩethanwo nake. Nĩ tũgĩcokereria nĩ ũgũkorwo ũgĩtũhe meciria maku ma kana ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrona tarĩ guo ũratũma Gachagua ethanwo nake. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini, mwĩroreri wa Kameme TV, na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri iria ũrĩkĩtie gũtũma, na kĩũria kĩrĩa tũrorania hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ hihi nĩ ũreciria Mount Kenya ĩrabatara kĩama kĩmwe kana ĩrabatara ciama nyingĩ? Nĩ ũkuona ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrabatara kĩama oro kĩmwe tu gĩa kĩũteti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya? Twambe tũikĩrie. The countdown to 2027 is on, but the trust in the ballot seems off. For those who said they had no confidence whatsoever, these 50%, we ask them only. The opposition calls it a state project. Tumeona vile William Ruto amechagua majina ambayo amepeleka kwa bunge ili waidhinishwe kama makamishna mpya wa tume ya uchaguzi. Watermelon, hiyo majina imekuja bunge, sisi tutaipitisha. The government insists IEBC doesn't pick winners, it just counts the votes. Wakati nyinyi mlikuwa katika mamlaka na uhuru katika ile serikali ilipita, wakati mlikuwa mnaweka wale kina Cherera na wenzake, ni siku gani mlimuuliza William Ruto? With public confidence on shaky ground, will the new team at Anniversary Towers inspire trust or trigger more doubt? Yule ambaye amechaguliwa kama IEBC chairman, yule ni mtu ambaye alipita ile mtihani. On this week's People's Dialogue, we unpack the numbers, the politics, and what it all means for 2027. Yule ambaye anachaguliwa kuwa chair apparently is a very close friend of Josephat Nanok, who is the deputy chief of staff in State House. The IEBC in tray on the People Dialogue, only on K24 and Kameme TV. Stay connected to DSTV this April and May and get all the football finals you want. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama skiza tune yako, dial star 811 star 615 hash. No tũratwarithania nawe oro wega thĩinĩ wa baratha ya Kameme TV, na nĩ twakinyĩrĩria ihinda rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma mawoni maku kana uge waku thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Na hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mawoni maku megiĩ kĩũria kĩrĩa tũkũririe kĩgiĩ hihi nĩ ũkuona ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrabatara kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti. Hihi nĩ ũkuona ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrabatara kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti? Reke twambe tũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku mwĩroreri wa Kameme TV. Anthony Gacunga ũrauga Dr. Hook kuma Gĩkũyũ, no mũhaka tũgĩe na kĩama kĩmwe kĩa Mount Kenya nĩguo tũgacokere tũtigacokere mahĩtia rĩngĩ na tũkũrũmĩrĩra kĩama kĩa DCP. Macio nĩ mawoni ma Anthony Gacunga. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩama gĩa kĩũteti kĩrĩ na baba kĩrĩ na bata mũno kĩrĩ kĩmwe nĩ Gĩcinga Moita kuma mwena wa Mũkoro-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nake Njoroge Kabirũ ũrauga atĩ ciama nyingĩ nĩ njega no igacoka kũnyitana thutha-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra macokio maku mwĩroreri wa Kameme TV, Jim Mwangi ũrauga ũrũmwe wa rũrĩrĩ nĩ mũnene gũkĩra kĩama, koguo nĩ twambe twethe ũrũmwe. Nĩ mawoni ma Jim Mwangi thĩinĩ wa kĩũria gitũ thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme TV. Ndikĩũĩ kana mũtoi mwerekera Jackson wa Mbũgũ tũkĩrĩ na macokio mangĩ kana uge kuma mwĩroreri wa Kameme TV. No ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra mawoni maku kana macokio maku kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ rwitũ rwa Facebook nĩ at Kameme TV Kenya, ona ningĩ thĩinĩ wa rũrenda rwa X, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yakuo tũgĩthiaga na mbere na kũrung'a thĩinĩ wa tabarĩra ĩno njerũ ya baratha ya Kameme TV. Kwa ihinda rĩrĩ gũkorwo ngĩcokia mawaro kũrĩ mũruna wakwa Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtũrithia wega, na nĩ ma maoni no maragĩthiĩ na mbere maingĩrĩte na njĩra ĩgwete ma nĩ kana hihi nĩ kĩama kĩmwe kana nĩ ciama nyingĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na gũkũ thĩinĩ wa studio nakuo ndĩrĩ na ataaramu arĩa magũtũteithĩrĩria gũthiĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ ũguo makĩgĩmainie na ciama. Tũrĩ na Dr. Adrian Kamotho nĩ wakiri, na tũrĩ na wakiri ũngĩ Harrison Kinyanjui, nĩo maratũteithĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ gũkorwo tũgĩthathaũra maũndũ thĩinĩ wa baratha ya Kameme TV, na mũno tũkĩrongoreria ũteti wa Mount Kenya na ningĩ ciama cia kĩũteti. Wakiri, tũtanaikĩria nĩ tũkũranĩtie kĩũria tumĩte ndereti-inĩ ĩrĩa ya ũrĩa Gachagua akoretwo agĩtwarithio na mbere thĩinĩ wa ũteti wake nĩ thirikari, na kĩũria kĩmwe hihi kĩrĩa kĩraumana na mĩario yake nĩ kĩgĩmainie na kĩama gĩa kĩũteti kĩrĩa ararugũririe kiumia gĩthiru, na hihi kĩũria nĩ kana nĩ mahĩtia Gachagua ekire kũrugũria kĩama kĩrĩa rĩu kĩronekana tarĩ kĩo kĩratũma ahũrwo. Hatirĩ mahĩtia mũndũ kũrugũria kĩama, tondũ Kenya gwĩ ciama nyingĩ mũno, makĩria ya ciama 100, na nyingĩ ciacio ciĩ atongoria maumĩte kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Nĩ tũrĩ ciama, nĩ tũrĩ TSP, nĩ tũrĩ Jubilee, nĩ tũrĩ kĩama kĩa Martha wa Karũa, gwĩ ciama nyingĩ mũno. Koguo kũrugũria kĩama rĩ, hatirĩ ũndũ wa mwanya mũndũ angiuga ekĩte atĩ ũngĩtũma arũmĩrĩrwo. No tũkamenya hena strategy ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka nĩ andũ arĩa mararugũririe kĩama kĩu kĩa DCP, na strategy yao, tondũ nĩ tũkĩmenyete ũrĩa marakĩenda, nĩ strategy ya sympathy, gwetha sympathy. Warora maũndũ marĩa makoretwo magĩka nĩ maũndũ ma gũtũma maiguĩrwo tha. Rĩu kwĩ maũndũ nginya mara engineer, tondũ ũngĩrora andũ arĩa maratongoria thĩinĩ wa kĩama kĩu rĩ, nĩ andũ very dramatic, matongoretio nĩ mwarimũ wa drama wĩtagwo Malala. Rĩu kĩama kĩu nĩ ũkũ expect nĩ gĩgũkorwo na drama nyingĩ mũno, atĩ ona ndũrĩmenyaga rĩrĩa mararia ũrĩa kũrĩ Na rĩrĩa marati drama, tondũ ta rĩu ũhoro wa kuga atĩ nĩ mararũmĩrĩrwo, nĩ maranyitwo, nĩ marekwo atĩa, Kenya ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkĩnyitwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria kana rũhonge rwa EACC kana rũhonge rũrĩa rũngĩ angĩkorwo hatirĩ na detection ya maũndũ wĩkĩte matarĩ magĩrĩru. No nĩ no Rĩu- nĩ no nĩ tũronire maabitha a borithi makĩmũrũmĩrĩra Rĩu koguo nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ honge ici cia ũgitĩri rĩ, ũririkane katiba itũ, structure itũ ũrĩa ũrĩ ĩhana, nĩ kwĩragwo maita maingĩ mũndũ anyitwo atĩ nĩ president wamũnyita, no katiba itũ nĩ ĩrĩ separation, nĩ yarehire independent arm, independent commission ya National Police Service, na the police service nĩ independent. No ũmũthĩ ona thaa ici twĩ haha ũguo kwĩ police officers marĩ on patrol, koguo thaa ici he mũndũ ũranyitwo, he mũndũ ũraikio handũ depending na maũndũ marĩa akorwo agĩka, tondũ ũngĩthiĩ thaa ici gũthiĩ cero rĩ, borithi cia borithi rĩ, nĩ ũgũkora kwĩna andũ. No wakiri Na rĩu nĩkĩo tũgakiuga atĩrĩrĩ, every arrest yekwo ĩgatiga kũdramatizwo na ĩgatiga kũrinkwo na ũteti, tondũ kaũndũ karĩa marenda kũhũthĩra nĩ kũhũthĩra ũhoro wa kũdemean security forces nĩgetha mauge atĩrĩrĩ, nĩ iratũnyarira. Mũndũ nginya nĩ arauga nĩ anyitĩtwo atanyitĩtwo. Nĩ maita maingĩ mũno tũthomaga social media, ũkaigua ng'ania gwatuĩka nĩ anyitwo, nĩ anyitwo, wacoka Maabitha a gũthuthuria borithi rĩ nĩ maronekanire, wakiri, na matirarĩ thĩinĩ wa patrol, tondũ ũmũthĩ ũyũ ũguo ũngĩthiĩ hau mararĩira rĩ, matirahũra patrol hau ũmũthĩ. Rĩu niĩ ndira niĩ ndũĩ ndiraria, ndirĩ haha njarie ũhoro wa rũhonge rwa borithi, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũtaratara wa watho ũrĩa ũthiaga rĩ, kwĩ hĩndĩ wĩra wa borithi nĩ kũ enforce law and order. Koguo thaa ici rĩ, no korwo he handũ marĩ na no korwo he andũ mekũnyitwo kana matekũnyitwo depending na ũrĩa mara enforce watho. Na no korwo hihi mũndũ ũcio ũroiga no korwo he mahĩtia hihi anakorwo na mwekĩte, hihi athiĩ kũgĩrwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, no nĩ ũndũ marenda kũ politicize security, mauga ĩhĩ ndanyitwo nĩ tondũ nĩndarugũririe ciama. Ciama ikoretwo ikĩrugũrio. Kalonzo Musyoka nĩ arugũririe gĩake, Martha Karua nĩ arugũririe gĩake, na gĩkĩ kĩngĩ kĩrarugũririo rĩ, how comes every time mĩcemanio ya Rigathi athiĩ handũ, athiĩ kanitha gũkarathũkio rithathi, athiĩ kũrĩa mũcemanio gatagatĩ-inĩ wa andũ arĩa mararĩ ho harĩa dayasi-inĩ, tũkona andũ mararathũkia mĩcinga na igũrũ, tondũ ithuĩ tũmenyerete atĩrĩrĩ, such a function andũ mandiraga na ici nduthũki ici cia magemio. Thank you. No ti kũrathũkanĩria mĩcinga. Thank you. Koguo tũkona atĩrĩrĩ, hena kĩũndũ kĩhithanie gĩa kuga hĩndĩ ciothe function ciao nĩcio irakorwo ciĩna chaos. Thank you, Na thank nĩkĩo you. kũragĩa na several interpretations cia abbreviation ĩno ya kĩama kĩa DCP. Rĩu kwĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kũrĩ marauga kĩama gĩkĩ rĩ, it is disaster and chaos party, DCP, tondũ harĩa mathiĩ disaster and chaos. Reke tũtigatue ũguo, wakiri, tondũ kwa ORPP kĩandĩkithĩtio ũndũ ũngĩ ngũrani. Ndĩraria ũhoro wa initials. Initials icio kwa ORPP ciandĩkithĩtio ta Democracy for Citizens Party, na ũcio nĩguo mũrũgamo ũrĩa tũkũrũgama naguo kwa ihinda rĩrĩ. Wakiri, reke tũcoke harĩa hegiĩ ciama o tũnyitithanĩtie na ũhoro ũcio wĩgiĩ kũrugũrio kwa kĩama kĩa DCP. Thĩinĩ wa kĩrĩma ũteti ũkoretwo ũthiũrũrũkĩte harĩ ciama, na mũtongoria ũcio tũragweta wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩria mũno andũ maingĩre thĩinĩ wa ngari ĩmwe, na nĩ arakĩrugũririe kĩama kĩa DCP. Warora ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩ ũrona ta tũbatiĩ kana ta gũbatiĩ gũkorwo na kĩama kĩmwe, kana hihi nĩ gũbatiĩ gũkorwo na wĩyathi wa gũkorwo na ciama nyingĩ? Thengiũ mũno. Itanacokia kĩũria kĩu, njĩtĩkĩria tu ngwete kaũndũ kamwe ga kũgonya mũno rũrĩrĩ, excuse me, na gũcong'ithia rũrĩrĩ. Dr. Adrian agweta na nĩ kĩeha mũno. Rĩu warora hĩndĩ ya Moi, Moi nĩ ũngĩanyitirwo, nĩ angĩanyitirwo athiĩ atwarwo Kajiado kana Wajir, na kũu agĩkinyio thinacara ya hwainĩ kana thaa 2 hena mũcirithanio mwetereire, na nĩ erĩtwo atĩ Dr. Adrian akinya haha aikio korokoro. Na arutwo iratũ na akorwo rĩu kũu nĩ ta aranyuithio maĩ. Rĩu nĩho tũrorete rĩu gũikara na hahũ, tondũ kĩndũ gĩtagwo political space nĩ watharĩkĩrwo political space yaku, tondũ wa kĩ? He mũndũ ũraigua ahinyĩrĩirio mũno tondũ ena kĩeha gĩa kũregwo na rũrĩrĩ nĩ rwamũregire tondũ wa maheni make. Na ndiũĩ kana Dr. Iria nĩ mamũtaraga mũtongoria, ona ibuku nĩ rĩmwĩrĩte thimo, Proverbs, mũtongoria wĩte ũrĩra maheni ariama. Ngakiuga atĩrĩrĩ, kĩama kĩao nĩkĩo kĩna drama. Niĩ ndĩramakire mũthenya ũngĩ ngĩona president e igũrũ wa ngari atĩ hena mũndũ waigire kĩratũ hau, ũngĩ agũtha anyuguta pa ta volleyball, acoka ũyũ auma na guoko harĩa igũrũ na ũhoro wa kira na ũhoro wa thira, tondũ hĩndĩ ĩyo noguo kĩama kĩaguũrario. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ deflection, ũyũ nĩ endaga atĩ attention ndĩgakorwo kũrĩa kwa Mũnyoro, tondũ nĩ mathiĩ matũngana rĩu andũ othe a opposition kana arĩa mamũng'ethanĩirie nake, nĩgetha a deflect. Rĩu nĩho ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, kĩama kĩrĩa kĩna drama nĩ kĩao. Ũyũ arahamba ngari igũrũ ona ũkarigwo nĩ ũyũ ũtongoria nĩ kĩ, nĩ aikara thĩ ta Kĩbaki ũguo nĩgetha atwĩre mĩtaratara itũ nĩ ĩno, mbia cigũthiĩ ũũ no ũũ no ũũ, aratũra ngari igũrũ ũrũra gũkũ guothe kinya ũkarigwo atĩrĩrĩ, kahe na gĩtanda Mathare gĩtarĩ na mũndũ wake. Reke ndige kuga ũguo tondũ rĩu ndahota kwĩrwo atĩ nĩ ndĩramũtharĩkĩra na tiguo. No kũria ndĩroria njoke haha ngauga atĩrĩrĩ, tũngĩcoka 1924 nĩgetha njokie kĩũria gĩaku, no ngwenda kuga kĩama kĩao nĩkĩo kĩna drama. Ona nĩ ngũmũragia hĩndĩ ya mburiki kamwathiĩ kũnyuguta nja, kamwaingata Oruomba, mheshimiwa Oruomba, mũtumia wĩho. Reke tũtige icio tondũ haha ciama rĩ, ciama niĩ ngĩũrio atĩrĩrĩ, ũhoro wa Futures Party, Future Party, nĩ Future Party kana nĩ Futures? The Future Party. The Future Party. Kĩrĩa kĩarugũririo nĩ Kĩmani wa Nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Reke gĩkorwo kĩho, reke the Farmers Party, na nĩ ũraigua nĩ kĩa arĩmi ona kana kĩna rĩtwa rĩa arĩmi, onokorwo Irũngũ nĩ wa DCP nĩ aragwetete nĩ ũndũ wa kĩ. Ũngĩrora ũhoro wa KANU, KANU, reke tũcoke 1924. 1924 hena mũndũ wĩtagwo James Biuta, Joseph Kang'ethe, meho manyitanĩte mambĩrĩria kĩama kĩao Kikuyu Central Association. No kĩama kĩu nĩ gĩacokire gĩkĩhamba ngathĩ 1940 gĩkĩhingwo, gĩgĩcoka gĩgĩũka tondũ andũ acio rĩu mbara ya kerĩ yatuthũka, nĩguo gwacokire rĩu magĩũka, magĩthondeka Kenya African Union. Kenya African Union yacoka yacenjia 1960 yatuĩka KANU. Na KANU nĩyo yathana nginya hĩndĩ ĩno rĩu ya gũithio ta mũgumo hĩndĩ ya Kibaki 20, 2002. Ndĩrauga atĩa, mĩri ĩyo yahandirwo nĩ ya James Biutari, na nĩ ũrona nĩ mariganĩire na acio nĩ andũ merutĩire mũno na thuku hĩndĩ ĩno marũgamia kĩama kĩu rĩ, nĩho Kenyatta okĩra tondũ acoka gũtũmwo Ngeretha, tondũ wa kĩ? Mũndũ wetagwo James Biuta augire ndiahota gũthiĩ, Kenyatta thiĩ, na nĩho Kenyatta akĩoeire ũtongoria wake. Ngakiuga haha nĩ kamweke ũĩ na kĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ gũcoka oke auge reke tũturanĩre harĩa, reke tũthiĩ ũguo. Na ona ũngĩrora rũĩ tuge Tacania, Tacania kana ona Tana River, Tana River yambĩrĩirie rĩu ĩkĩrũĩ kĩnene ũguo? Aca, njũĩ icio nĩcio ithiaga ikanyitana, rũĩ rũgatuĩka nĩ ruo rũnene. Ona River Nile ona nĩ Koguo tũkĩũĩ. Koguo ũrauga gũkorwo na njũĩ nini cicoke cinyitane. Cicoke inyitane, hatirĩ na mahĩtia. No nĩ wega tũririkane Article 38 1 ya katiba. No ndona mũtongoria ũmwe wa kuma Murang'a akiuga atĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na ciama nyingĩ ũguo. Article 38 1 ya katiba ĩugĩte ũguo, every citizen has a right, every, o mũndũ wothe ena right ya kũform kĩama. No ti ndĩrakiuga atĩ tũkorwo na 35 million. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩna right ĩyo rĩ, ingĩra kĩama, no ũgacoka ũkaririkana atĩrĩrĩ, kĩama ũtarĩ nakĩo, ona mwĩna ũtongoria ũrĩkũ, ũriganĩrwo atĩ nĩ ũkona gĩtĩ gĩa kura, tondũ kĩndũ gĩtagwo political party and Article 91 nĩyo ĩtuĩkĩte recognized, nĩyo ngari. Rĩu haha rĩ, Gachagua nĩ araugire, His Excellency Gachagua nĩ araugire atĩrĩrĩ, niĩ ma nĩ ndahenirio, niĩ ndahambire mbathi ene na kwahuhirwo kĩhũni. Na nĩ ũraiguire acudi makiuga atĩ nyume na hinya ũguo mbathi ĩkĩhũra nguraĩ ũguo aranyugutwo na arateanĩrio na arauga nĩ ekunyire gũtũ gũtikahanĩka ũguo rĩngĩ. Ngauga nĩkĩ nĩ gĩthomo gĩa bata wa kĩndũ gĩtwo political party. Rĩu koguo DCP rĩ, reke one gĩkorwo nĩguo nĩ rũĩ rwa mũgĩkũyũ finally rũrĩa rũgathiĩ harĩa mbere. No njũĩ ici cia ciama ici ingĩ rĩ, nĩguo ndĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ, section 4A capital A 1 ya Political Parties Act yugĩte atĩrĩrĩ, kĩama kĩarĩkia kũmbwo rĩu kĩna right ya gũthiĩ. Dr. Adrian uma UDA ũka DCP, na nĩ njũĩ nĩ egũka nĩ ekũingĩra DCP. Kimani ingĩra DCP. Ũguo nĩguo watho ugĩte recruitment. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, tondũ ũguo nĩguo watho ugĩte ũhoro ũkoniĩ kĩama, kĩama to kũmba kĩama andũ aigĩra kĩama metha igũrũ, ngakĩyũria ciama ici rĩ ciregete gũtherema nĩ ũndũ wa kĩ? Tanyitĩrĩra oro hau, wakiri, nĩ tũgũkorwo tũgĩetha anja ya kĩũria kĩu, na ona hihi ndagĩtarĩ no tũkwenda kwĩyũria, tondũ nĩ ndaigua wakiri akĩgweta no wega gũkorwo na ciama nyingĩ, no ningĩ ũngĩthikĩrĩria mũnini wa president, ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, arauga gũkorwo na kĩama kĩmwe, no ningĩ naguo mwena wa thirikari ũkaigua wamwĩta mũkabira. Na rĩu kĩũria rĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria, tũgwĩkĩra raini ha gatagatĩ ka gũkorwo na ngari ĩmwe na ũkabira? Nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria woni waku. Twambe tũthikĩrĩrie mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga marauga atĩ ũhoro ũyũ wĩgĩmainie na ciama nyingĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, kana hihi gũkorwo na kĩama kĩmwe. Twambe tũthikĩrĩrie woni wa mbeũ njĩthĩ kuma Kĩrĩnyaga. Maundu maria marekika ma ciama, we are fully supporting na muno tubana ta mbeu njithi kana Gen Z, tondu uteti uria tukoretwo naguo kuma na bau kathutha kabere, tukoretwo na mathina ma kiama kiria twareterwa igakorwo ni kiama gitaranyitikana guku ground, to ti ciama citu. Rita rithiru ngirori uria twekire, twathire tugitonya ngari itari itu, tukiingira ngari-ini yatutwarire kundu tutamenya tuthiite ku. Koguo no nyende kuga ta makiria ũguo tũrona arĩa marareta ciama ciao na nĩ nyingĩ, mathiĩ na mbere na kũmba ciama na marete nĩgetha tũkorwo na ciama iria i citũ kuma gũkũ thĩ, o ta ũrĩa mũndũ akiuma ona akĩthiĩ kũndũ aumaga mũciĩ gwake. Koguo nĩ tũrakena nĩ tondũ tũramenya ciama ici iroka nĩ nyũmba itũ tũrathondeka, na tũkiuma nyũmba itũ tũkĩthiĩ kũrĩa tũrathiĩ, tũrathiĩ tũkĩmenyaga atĩ kũna gwa gũcoka, na rĩrĩa ageni moka onao moka matikambe gũtũretera nyũmba ciao maya maingĩre nyũmba itũ. Ciama cia kĩsiasa Mount Kenya aba tũrĩ rĩu na kũringana na ũrĩa kũbana ũrĩa gũtari, andũ nĩ manogetio nĩ ũtongoria ũyũ wĩku wa thirikari ĩno ĩku rĩu, tondũ ciĩranĩro iria thirikari ĩyo yeranĩire nĩ yagire kũvingia. O tiga ndacũthia ũguo, kwĩna kĩndũ gĩtagwo kamũthako karĩa kathakagwo ga gũtaba andũ akiri na gũtaba andũ akiri nĩgetha mariganĩrwe kana kũthĩna makoretwo makĩrĩa na bau thutha. No nĩ ngwenda kwĩra mũingĩ wa Mount Kenya, ona makĩrĩaga ona makĩnyuaga, makorwo me macho maũndũ-inĩ arĩa marerwo. Nĩ tũratuĩka ma gũkinyĩrĩrwa nĩ ũtongoria na njĩra nene na njĩra ya wariĩ gũkĩra kĩama gĩkorwe tũrabũthĩra ta gĩkĩ gĩa president ũyũ wĩkuo thaa ici na ekũnene, na tuge tũkũndũ ta Mũrindũko kana Kĩrĩnyaga, no tũkuhĩrĩirio nĩ kĩama Kĩrĩnyaga, nĩ tũkũbota gũkorwo tũkĩrũgamia ta andũ a Kĩrĩnyaga na kĩama gitũ. Aya kĩama gĩkĩ kĩngĩ kĩreũmba kĩa wa Mũnyoro nĩ gĩgũkorwo gĩgĩteithia andũ na njĩra ya wariĩ, nĩ tondũ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩbũrana na kĩama kĩrĩa gĩku gĩa president ũrĩa arathana today. Koguo nĩ gĩgũkorwo nĩ gũkorwo tuna ciama nyingĩ kwĩna faida. Haya, twende. Upande wa political parties kwa hakika zinarudisha maendeleo nyuma, sababu wakati huu sio wakati wa siasa, lakini imepinduliwa ni wakati wa siasa. Kwa hivyo ile hewa iko kwa sasa ni hewa ambayo hata investors wanaogopa kuja kuinvest. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida yuwaumia, sababu kama biashara zikienda chini kwa ajili ya investors kuogopa hali vile iko nchini, mwananchi anaumia. Na tunafahamu vyema hizi political parties nyingi huwa si za kuja kusaidia mwananchi wa kawaida, ni za watu kutaka kujitafutia makubwa wao wenyewe kwa kuonyesha kwamba wanakuja kupigania Wakenya. Kwa hivyo kile tungeomba ni tuwe na break. Macio nĩ mawoni ma aikari a kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na andũ magĩikangĩtie mĩaka marakĩheana woni wao ũkĩgĩmainie na kana hihi kĩrĩma gĩbatiĩ gũkorwo na kĩama kĩmwe kana cibatiĩ gũkorwo ciĩ nyingĩ. Na mawoni nĩ ngũrani, kũrĩ amwe marakĩnyita mbaru makauga ciama nyingĩ nĩ cibatiĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ngwĩciria wakiri no agĩthikĩrĩria atongoria acio kana aikari acio a Kirinyaga makĩaria, na no ngĩende kũigua meciria maku kana nĩ maranyitana na ma aikari acio. No ningĩ ona tũgĩthikagĩrĩria woni ũcio kana nĩ maranyitana, ũhoro wĩgiĩ gũkorwo na kĩama kĩmwe nĩguo ũndũ ũrĩa mũnini wa president ũrĩa warĩ kuo Rigathĩ wa Gachagua akoretwo agĩtindĩkĩria, akauga gũbatiĩ gũkorwo na ngari ya kĩrĩma, andũ maingĩre thĩinĩ wa ngari. Kũngĩkinyanĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩra, na ona ũtarĩ ũrakinyanĩra, mĩario yake ĩkoretwo ĩkĩrĩkana nĩ ya ũkabira rĩrĩa ĩkwĩra andũ macokanĩrĩre, wĩ harĩa ũrĩ na, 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 na ũrĩa ũrarora maũndũ, nĩ ha tũgwĩkĩra raini kana mũhaka gatagatĩ ka ũkabira na gũcokanĩrĩria andũ rĩngĩ hihi rungu rwa kĩama kĩmwe? Ndathikĩrĩria mĩario ĩyo na andũ acio nĩ mararia wega, tondũ maraheana mawoni mao kũringana na ũrĩa experience yao ĩhana na muonere wao wa maũndũ. Na nĩ twĩtĩkĩrĩtio ithuothe kĩwatho gũkorwo mũndũ ena opinion yake. Hakinya nĩ ũhoro wa ciama, ningĩ katiba article 38 nĩ ĩtĩkĩrĩtio mũndũ wothe kũbomu kĩama, kũingĩra kĩama, kwehera kĩama, he freedom ĩyo. Koguo tũtingiuga tũkorwo twĩna kĩama kĩmwe, tondũ katiba ĩrĩa twĩnayo yugaga bũrũri witũ it is established as a democratic multi-party state. Nĩ bũrũri kũringana na order ya gĩkatiba wĩna ũthondeketwo ĩkorwo wĩna ciama nyingĩ, tondũ difference ya ciama yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ideological kana mwĩcirĩrie na muonere wa ũrĩa maũndũ mangĩtabanio. Rĩu hakinya nĩ hau haragwĩtwo ũhoro wa mũndũ gũkorwo nĩ arauga atĩ kabira ĩmwe nyitane kana maũndũ ta macio kana rũrĩrĩ ũguo, no nginya tũkorwo twĩ careful. Ti rita rĩa mbere thĩinĩ wa region itũ kana rũrĩrĩ rwitũ gũkorwo twĩna atongoria. Twarĩ na mũtongoria wa mbere wa bũrũri, Jomo Kenyatta, na ũngĩthiĩ mabuku-inĩ ma history wethe rekondi ciothe, ndũrĩ handũ ũkaigua mũtigairĩ Jomo Kenyatta erire andũ a kĩrĩma ĩhĩ ũkai kai ũna nona nona, kana ũigue handũ atindagĩrĩra akĩaria ũhoro wa kĩrĩma. Ona gũtirĩ handũ umire augĩte niĩ ndĩ wa kĩrĩma. Ũthiĩ kwĩ mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ, Mwai wa Kĩbakĩ ndarĩ handũ atwĩrire atĩ ĩhĩ inyuĩ andũ a kĩrĩma, inyuĩ andũ aku naku. Atongoragia bũrũri, no hakinya nĩ kũhang'ĩra mahitaji ma andũ a gĩcigo gĩake akamenya ũrĩa egwĩka. No no nĩ kwarĩ no ihinda rĩu ũragweta ndagĩtarĩ, nĩ kwarĩ ta rĩu kwa mũhiano hĩndĩ ya Gĩbakĩ nĩ kwarĩ na kĩama gĩetagwo DP, nĩ atongoragia DP, na DP kĩarĩ kĩama kĩonekanaga nĩ kĩna ũrũmĩrĩri mũnene wa Mount Kenya. Nĩ kwarĩ na kĩama atongoririe gĩetagwo PNU, na yakĩrĩ o ngwatanĩro na no yonekaga nĩ ya Mount Kenya. Na ndĩreciria hihi kĩrĩa Gachagua arageria kuga nĩ andũ gwĩbanga kĩũteti. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na kĩama kĩu na ciama icio waiga, no hatirĩ handũ waiguire atĩ mũgathe Kĩbakĩ, na Ngai amũhurũkie wega, augĩte ĩhĩ ithuĩ tũrenda gũthondeka kĩama atĩ tondũ tumĩte kũna. Hatirĩ handũ ta hau oigire. Mũgathe Uhuru wa Kenyatta arathanire mĩaka 10, ndũrĩ handũ waiguire akiuga ĩhĩ rĩu kĩama kĩrĩa tũgũthondeka nĩ kĩama gĩa kĩrĩma na nĩ ngari ya kĩrĩma na nĩ twahenirio na nĩ twekire atĩa. Ndwaiguire ũguo. Onokorwo nĩ amenyaga from the background atĩ he constituency arĩ nayo, nĩ akoragwo arĩ very careful, tondũ bũrũri wa Kenya rĩ nĩ nationalistic. Reke njoke oro hau wakiri rĩngĩ. Gũtangi nĩ wanenga mũno na ndũnarenga mũthuri ũyũ akĩaria. Kĩrĩkĩrĩrie, rĩkĩrĩria ndagĩtarĩ. Rĩu rĩ hakinya nĩ ũhoro wa kũbanga maũndũ, no nginya andũ makorwo makĩgĩa na ũgĩ. Tũtingĩthiĩ na gũkũ njĩra-inĩ o hĩndĩ yothe tũraria ũhoro wa rũrĩrĩ, ũhoro wa rũrĩrĩ. Tondũ nĩ kũ isolate rũrĩrĩ rũu na nĩ harĩ rehe thĩna, tondũ gwĩ kũndũ andũ aitũ marĩ arĩa me kĩrĩma-inĩ nĩ comfortable. Mũndũ ũikaraga Mũrang'a, mũndũ ũikaraga Kiambu, mũndũ ũikaraga Nyĩrĩ, acio matingĩigua thĩna rĩrĩa kwagĩa na mũthukathũko. No rĩu mũndũ ũrĩa ũikaraga nja nĩ arĩroragwo akerwo atĩrĩrĩ, ithuĩ mũtiraugire nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ mũrĩ a kĩrĩma, nĩ inyuĩ mũrenda kwĩikaria, nĩ inyuĩ mũrenda gwĩtenga. Rĩu andũ acio nĩ tũrama expose mũno, na andũ aitũ arĩa aingĩ, almost 50%, maikaraga nja ya kĩrĩma, tondũ nĩ mathiĩte kĩrĩma nĩ kĩnini gĩti tũtingĩiganĩra ithuothe, nĩ methete mĩaramano magathiĩ kũndũ na kũndũ. Koguo rĩrĩa tũraria na tũragĩa na mĩario, tũgakorwo focus itũ rĩ to harĩa iriũko rĩa harĩa mũciĩ, tũkamenya kwĩna andũ maumagarĩte maranyua mariũko ma kũndũ kũngĩ, na tũgatĩaga ũhoro wao gũkorwo nĩ maumagarĩte makanyihanyihia pressure gũkũ. Koguo tũtikama expose. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa ciama, kĩama kĩrĩa gĩkuo kĩa UDA, ruling party, gũtirĩ kĩama kĩhete kĩrĩma opportunities ta iria iheanĩtwo nĩ UDA. Kĩama kĩu nĩkĩo kĩna deputy president wa kĩrĩma, kĩna minister wa mũheshimiwa Kindiki, kĩna minister kuma icigo ciothe, kĩna minister kũrĩa Nyĩrĩ, Mũtahi wa Kagwe, Mũrang'a kwĩna mũheshimiwa Arĩcie kũu, kwĩna Kiambu twĩna mũheshimiwa wa Kabogo, Nyandarua twĩna Rebecca wa Mĩano, Naikuru twĩna Lee Kinyanjui, ma PS twĩnamo maihũrĩte kila mahali, over 15 PSs, including ũrĩa ũraappointirwo recently, Caroline Karugu, na machairman ma parastatal, andũ arĩa mararũgamĩra, tondũ thirikari ĩdelivaga kũhĩtũkĩra units, ministerial na state departments iria ihendagwo nĩ ma PS na ma parastatals marĩa mahendagwo nĩ ma chairman. Murang'a twĩna ma chairman, twĩna mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire maĩ wĩtagwo Charles Karondo. Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria Wauma hau. Nĩguo tũtiga Wauma hau, ndĩrenda gũgũtarĩria nĩgetha rĩrĩ, tondũ kĩama rĩ, andũ magĩthiĩ kĩama-inĩ rĩ, mũtingĩthiĩ atĩ mwathiĩ gũthondeka kĩama atĩ mugae mwĩna kĩama. Kĩama, purpose ya kĩama nĩ kũ gain power ya ũthirikari nĩgetha mũhote gũteithia andũ anyu. Rĩu mũndũ ndangĩhagũrwo arutwo gĩtĩ-inĩ acoke atuĩke nĩwe ũkũmuonia njĩra, tondũ angĩkorwo ndanahota gũtigitĩra gĩtĩ gĩake arahagũrwo rĩ, inyuĩ ekũhota kũnyitĩrĩra cianyu atĩ? Reke njoke o harĩ we wakiri, nĩguo hihi ũkĩhote gũthathaũra ndeto ĩyo na njĩra ĩrĩa ũngĩkĩrirĩria. Nĩ ũgwĩtĩkanĩria na niĩ, wakiri, atĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti nĩ ũrĩa maũndũ monekanaga, kana kĩrĩa na gĩthũngũ tugaga gĩtagwo perspective, kũrora maũndũ na rĩngĩ ũrĩa marakĩonekana? Na ũngĩrora ta rĩu Mount Kenya, nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa UDA, na ũrĩa andũ thaa ici ũguo rĩngĩ marona maũndũ, nĩ marona ngũrani hanini, onokorwo kũrĩ ona atongoria acio wagweta maumĩte thĩinĩ wa Mount Kenya a UDA marĩ ũtongoria-inĩ wa thirikari. Ũngĩrũmĩrĩra rĩngĩ mũingĩ ũrĩa ũraria, nĩ ũkũigua ta wĩna mũgambo ngũrani. Na hau nĩho ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, wakiri, Gachagua ambĩrĩirie kwĩrwo nĩ mũkabira ona atarĩ arauma, na ĩyo yarĩ ĩmwe ya ground iria ciahũthĩkire kũmũhagũra. Na nĩho ngwendaga ũtũteithie gũcora raini ona tũkĩhũraga ũteti rĩ wa ciama rĩ, tondũ ona mũndũ ũngĩ no arĩũka na ambĩrĩrie kĩama rĩ, nĩ hatũgwĩkĩra mũhaka gatagatĩ ka mũndũ wĩna ũkabira na mũndũ ũracokanĩrĩria rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio wagweta? Rĩu no nginya tũkarora nĩ ũkabira wa mũthemba ũrĩkũ, kana nĩ ũrateithia, tondũ Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ, ũndũ wake wa mbere warĩ kũhũra andũ arĩa othe a kĩrĩma matatwaga raini yake. Andũ arĩa othe ma-appointagwo nĩ president directly, arata ake, ndamendaga, tondũ augaga mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ kũgerera harĩ we nĩgetha athiĩ igũrũ. Atuga auga nĩwe nĩ tarĩ we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ ndaraca ya kũnyitithania andũ na opportunities. Rĩu akĩrehe mathĩna kũrĩ andũ arĩa othe marĩ na iturwa thĩinĩ wa parastatals, makĩrutwo othe kũhĩtũkĩra instigation yake. Agĩkorwo na mathĩna na ambunge, agĩkorwo na thĩna na maseneta othe, arenda mamũturĩrie maru, mamworship. Na rĩu ndũngiuga atĩ ũcio nĩ ũkabira ũratũteithia. Ũcio ti ũkabira ũratũteithia. Ũkabira ũrĩa ndĩrakwĩra ũratũteithia nĩ gũkorwo twĩna andũ aitũ me thĩinĩ wa itĩ cia thirikari mangĩhota gũteithia mũndũ ũmwe kana erĩ ta acio ndagũkũgwetera thĩinĩ wa ministries, thĩinĩ wa state departments me kũu, arĩa nĩ ndĩrona aingĩ nĩ arĩa marerutanĩria gũtigĩrĩra either project cia thirikari nĩ ciakinya matũra-inĩ kana andũ nĩ mateithĩka na njĩra ĩngĩ. Arĩa me iturwa-inĩ, okorwo nĩ ta arĩa me iturwa-inĩ cia maĩ, magatigĩrĩra maĩ nĩ makinya, okorwo nĩ ta arĩa me kũrĩa kwa ũrĩmi, okorwo nĩ ta mũheshimiwa wa ngũkũ nĩ aheirwo Kenya Agricultural Research, Ũkona nĩ arageria gũteithia andũ kũgĩa na maũndũ, kũgacĩria maũndũ ma ũrĩmi. Ũguo nĩguo gũteithia andũ. No ndũngĩra andũ ũkai haha ndĩmũingĩrie ngari na ndiũĩ ndamũroria kũ. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, wĩ tũrĩ aingĩ, tũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na kũringana na statistics cia Kenya National Bureau of Statistics cia iria latest, andũ a rũthiomi rũrũ rwitũ nĩ 17%. Ũkĩ imagine for argument's sake, tuge atĩrĩrĩ, mũndũ fulani tũtiramwenda, tũtikũmũthura, mũndũ ũcio tũmweherere ithuothe, nĩ kuga mũndũ ũcio ena 83% handũ angĩona ona tũtarĩ ho, forgetting ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ mũno. Build our proportion, nĩ ithuĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari gwakinya nĩ ma ministry. Tondũ ũngĩkora rĩu ma minister marĩa twĩ namo rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna 17%, acio nĩ ma minister terĩ, no rĩu twĩna minister almost in all the counties iria andũ aingĩ maragia rũthiomi rũrũ rwitũ. Koguo no nginya andũ magĩe na ũgĩ nĩgetha tũtigakĩtwarĩrĩrio atĩ iruhiũko rĩmwe, twĩrwo ĩhĩ, tuge tũrĩ arakaru. Nĩ tondũ rĩu rĩ, waria agenda okorwo nĩ ta ya kĩama kĩrĩa ũkuga kĩa DCP rĩ, agenda yao rĩ nĩ Ruto must go. Thank you, Agenda thank you. yao rĩ nĩ tũrĩ arakaru. Thank you. Nĩ No tũkũingĩra rĩu thĩinĩ rĩ, wa ĩyo agenda ĩyo. ndĩgĩkorwo ĩ agenda ya ũthii wa na mbere. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa agenda ĩyo, wakiri, na ũnjĩtĩkĩrie nĩguo njũrie wakiri Harrison Kinyanjui, ũngĩrora history, na nĩ ngũiguĩte wamĩheana wega kuma o harĩa mwaka wa 1924, mwaka wa 1971 nĩ gwathondekirwo kĩndũ gĩetagwo GEMA, na GEMA ĩyo nĩ yahũthĩkire mũno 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 na siasa cia Mount Kenya, ĩgakorwo atĩ nginya matua maingĩ marĩa matuagwo hĩndĩ ĩyo nĩ mahũthagĩrwo kana nĩ magera gacĩra ka GEMA. Angĩkorwo no nginya kĩrĩma gĩcokanĩrĩrio na tũkorwo tũtirĩ na ũkabira toguo ndagĩtarĩ arakĩgweta, nĩ ũgwĩciria atĩ hihi gũcoka gacĩra-inĩ ta karĩa ga kũhũthĩra ngwatanĩro ta ĩyo ya GEMA no gateithĩrĩrie gũkinyanĩria muoroto wa kũrehe ũrũmwe na gũkorwo tweheretie ũhoro wĩgiĩ ũkabira ũrĩa ndagĩtarĩ araria ũhoro waguo? Wa mbere rĩ, reke njuge nĩ kĩeha kĩnene kũigua mĩario ya Dr. Adrian ũguo mataraga acio atĩ thiĩ wamũre Mheshimiwa Kabogo, thiĩ wamũre Mheshimiwa Wang'ania, thiĩ wamũre Kindiki, tondũ rĩu acio nĩ megũcoka matetere, thiĩ wamũre Mheshimiwa wa Nyĩrĩ, Kenya Agricultural Research kana Kalo, nĩgetha ateithie rũrĩrĩ. Egũgĩteithia rũrĩrĩ acoke atiganĩrie Mũtaita, Mũndigo, Mũngiriama, atiganĩrie Mũnjaruo kana Rũgũni, ekĩrwo hau, ahangĩrwo hau nĩgetha ateithie Mũgĩkũyũ. Kũu nĩ kũrwo mũno nĩ mwerekera biũ, na ũkarigwo kana nĩ mathoma article 27(4) ya katiba yugĩte non discrimination, ndũgathiĩ gũtigithũrania Mũnjaruo kuma kwĩ Mũikamba kana kwĩ ũrĩa ũngĩ. Njoke ndĩmũririkanie, mĩri ya Mũgĩkũyũ nĩ ũngai. Tũgũcoka o harĩa Tower of Babel, ndĩmũtware harĩa Revelation 7, kũguũrĩrio mũgwanja. Nĩ nyendaga mũno ona twĩ nake kĩbindi-inĩ ngamũthomagĩra ibuku, ngamũririkania maingĩrie ciana kũguo makĩũra, ndonaga kinya mũndũ wao nĩ orire kinya mĩgiro, agĩtĩkĩria mĩgiro, na no nĩ muona agĩthiĩ kanitha anyitĩte Bibilia hau. Rĩu nĩ mendaga gũcokio ha nĩ morĩte rĩu, ona no karigwo atĩrĩrĩ, kororĩra ũgĩkũyũ waku. Njuge bũrũri wa Kenya ũngĩkorwo mũno wĩna mĩri no rũgamĩte na njĩra ĩrĩa Ngai atuĩte, Mũgĩkũyũ akĩrũgama e Mũgĩkũyũ, no akaririkana e gatagatĩ-inĩ kwa ndũrĩrĩ iria ingĩ, Mũnjaruo akĩrũgama e gatagatĩ-inĩ ka e ta Mũnjaruo, na nĩkĩo ũiguaga makĩaria rũthiomi rwao matekwĩhitha. Mũndigo arũgame ta Mũndigo, no akaririkana e Kenya, tondũ Nairobi rĩ nĩyo ya Mũndigo, nĩyo ya Mũnjaruo, nĩyo ya Mũgĩkũyũ, capital city. Ũmũthĩ ũyũ ngari ya Dr. Adrian ĩngĩgũthwo na one atĩ hatirĩ bata ona wa gũtwara kwa kĩrĩa rĩ, angĩtwarĩra Mũnjaruo nĩ ma kana nĩ maheni? Dr. Adrian, tiga gwĩtua bubu, ndũngĩtwarĩra Mũgĩkũyũ kana gwetha Mũgĩkũyũ, tondũ nĩ ũĩ Ũkwaga Mũnjaruo. Gũtwarĩra Mũgĩkũyũ nĩkĩ? Ndũgĩthikĩrĩria hau nĩ mũthiaga kwĩrinda. No waigua rĩu hau double standards. Ngari ndũrenda andũ a rũrĩrĩ mathondeke nĩkĩ? Hihi nĩ ngũmatwarĩra biacara. No rĩrĩ, mũnjaruo athiĩ kũrũnga hau nĩ ũkuona ona ahũraga nda hau na acoke ahutahutie ũguo kana akũhũrĩra gwaku rangi ũcio nĩ nĩ kĩheo gĩake, mũtũgĩrie na njĩra ĩyo. No inyuĩ mũrenda atĩ mũgĩkũyũ eriganĩrwo. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ reke athereme, reke arũgame egwaka bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩo wonaga ona mũgĩkũyũ athiĩ ahaica ndege athiĩ Hong Kong, kũu nĩ egũcokia mbia gũkũ. No mwamũhingĩrĩria ta ngũkũ, mũcoke mũmũhũrĩrie kiugo, mũcoke mwĩre we hau ndũgakĩre. No Kata no kũrĩ ningĩ mũgĩkũyũ. Wakiri, ningĩ andũ mangĩgĩcokanĩrĩria meherere mũingĩ ũrĩa ũngĩ, githĩ hatigũkorwo hena gathĩna? Ndauga atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ arũgame na mĩri yake, no aririkane e Kenya. Mũnjaruo arũgame na mĩri yake, no aririkane eke. Ndamũgwetera ibuku na mwĩroreri, Kũguũrĩrio mũgwanja, Revelation chapter 7. Johana nĩwe ũraratha na akauga, niĩ ndonire kĩrĩndĩ kuma thĩ ciothe, thiomi ciothe. Rĩu akorwo marenda tũtianĩrie rũthiomi rĩ, nĩkĩ wona tũreka haha? Dr. Iria ndumagare. No, no. Tũtingiuga Aca, ũguo, aca. Ũrenda ũtigwo wĩ wiki? Tũtingĩkinya hau. Ndĩkuga ndĩkuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, tigai gũthondeka kĩama tondũ nĩ mũkuonwo atĩrĩrĩ. Njũrie ODM rĩ, rĩrĩa gwatuĩka atĩrĩrĩ njorua yao atĩ nĩ ĩrathiĩ African Union, nĩ yahagũkire, nĩ yamagũire, no watigĩirwo kĩama kĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyong'o wa Nyong'o, Anyang' Nyong'o, ĩtiguo? No matiatwarĩire mũndũ ona nĩwonire harĩa mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Joho akiuga ona niĩ no ndũgame, no matinanengera Joho. No ũcoke ũrore Amason Kingi nĩ mathiĩ matherera mathiĩ gĩcũa-inĩ mauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩtũrenda kĩama gitũ. Gũtirĩ mũndũ wauga atĩrĩ tigai ũkabira. No tũcoke harĩa he gatiba nĩ yugĩte atĩrĩ, ndũngĩamba kĩama, ndũngĩamba kĩama na mĩri mĩtaratara na mwerekera wa ũkabira. Hau nĩ hakananie. No matirauga atĩ DCP rĩ, niĩ tũrarorire thiũ icio ciothe ona mara tũrona nĩ atuĩkire mũgĩkũyũ, matirauga ũguo. Thiũ cia DCP rĩ, nĩ representative, nĩ ũrona nĩ andũ othe. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũigĩrĩrwo atĩ mũgĩkũyũ nĩ arathiĩ he kĩama-inĩ haroka tu tondũ nĩ marona hinya wa mũgĩkũyũ. Na ngũririkanie kĩama kĩao, we mwĩroreri ũratinio igoti, Political Parties Fund ĩramaheire milioni magana mau mwaka tũrarĩ ho, nĩ maramũkĩrire makĩria ya milioni 300. ODM nao nĩ mamũkĩrire makĩria ya ra ciara itanaganda milioni 400. We ũgatinio, niĩ gatinio, kĩmarĩa gatinio, ithuĩ tũgatinio mbeca maka Political Parties Fund, tondũ watho nĩ mũhĩtũki nĩ mbunge rĩ, kamuhu atekwenda nake kũgetha mbia icio nĩ ũndũ wa kĩ atheremie kĩama. Ũhoro ũyũ wa gũtungata bũrũri rĩ, na nĩho ndĩrenda gũcoka hau Dr. Adrian agweta atĩrĩrĩ, oh, ndwaiguire ũhoro wa Kenyatta akĩgweta ũhoro wa kĩrĩa Kenyatta augaga, kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona kĩ ndũrĩ wakwa. No ndiũĩ kana Dr. Adrian nĩ ũguo. Rĩu Dr. Adrian, Kenyatta augaga atĩrĩrĩ, mũtithiĩ, mũtithiĩ, mũtithiĩ naku, mũtithereme naku ũguo, no mwanyitwo mũndũ ndũkagwete. Rĩu hau ngwĩciria nĩho Dr. Adrian Matangi ngakiuga atĩrĩrĩ, kĩama kĩa DCP gĩtirĩ na ũkabira, no ũrĩa wĩ harĩa ũrarongorani ũranyitĩrĩra kĩama rĩ, nĩwe matarenda. Na nĩ waigua ndeto cia kĩeha ikĩgwetwo arĩ na ũkabira, nĩkĩo ang'aũrirwo. No nĩegwetete, nĩeitũrũrĩte na kanua gake na akauga atĩrĩrĩ, ni he mĩtaratara ĩho itetĩkanirie nayo, na rĩu rĩ, no nginya angĩakire atĩa acarĩrio itũmi, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, hiti ĩkĩenda kũrĩa ciana ciayo rĩ, yugaga atĩa? Nĩ iranunga Nĩ iranunga nyama. ta nyama ya mbũri. Ĩ, ta mbũri. Thank you. Rĩu rĩ, ndĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ, hau rĩ, nĩ gũcaria ũrĩa ekũgũtha mũndũ ũgwĩtwo His Excellency Rigathi ndagokĩre. Nĩyo nĩyo thireti ĩrĩa nene mũno, tondũ nĩ marona kĩama kĩao gĩthererete biũ, gĩthiĩte ngurunga. Thank you. No DCP rĩu kĩna kĩndũ gĩtwo national face. Thank you, thank you, thank you. Twahota kwaga gũtua matua ma kana hihi nĩ gĩkinyĩte gĩgagĩtuĩka kĩama gĩa gĩbũrũri, nginyagia rĩngĩ mahinda marĩgĩthianga ũguo. Ngwĩciria kĩa launchwo rĩ, tondũ rĩu nĩ unveiling ĩrekirwo. Ndirĩ wa insider, no ngwĩciria kĩa launchwo. Rĩu andũ nĩ megũcoka mone. No nĩ wega wĩ mũmemba. Acha, ndiratuĩka memba tondũ rĩrĩ ndĩrahũthĩrire mũtaratara wa gũthiĩ kwa political parties. Hena code ĩho, ngwĩciria nĩ star 509 ĩyo ndathiĩ ndatwara handũ rĩ ĩkarega. Rĩu ndiũĩ political parties registrar nĩkĩ kĩratũma ĩke ũguo, tondũ nĩ wega kwĩruta kĩama-inĩ kĩa okorwo wĩ wa ODM, okorwo wĩ wa Jubilee kana UDA. Thaa ici wĩ kĩama kĩrĩkũ? Ndirĩ na kĩama. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Wakiri, ngwĩciria no haro cia kĩũrata, nĩ mĩario ya kĩũrata, na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania wakiri, angĩkorwo hihi no nginya Mount Kenya ĩnyitane. Ndirĩ ndĩraigua ũkiuga atĩ Mount Kenya ndĩkanyitane handũ, wakiri. No ningĩ nĩ gũgũgĩbatara rĩngĩ gũgĩkorwo na njĩra ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo, tondũ rĩngĩ kũngĩgĩkorwo atĩ o mũndũ arathiĩ gacĩra gaka na gaka kangĩ, kwahota gũkorwo rĩngĩ kĩrĩma gĩtirĩnyitana. Gacĩra ga kũnyitithania kĩrĩma rĩ, onokorwo to kĩama rĩ, nĩ karĩkũ? Nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra. Twambe tũikĩrie, tũtikwamba gũikĩria, tũkwamba gũthikĩrĩria mĩario kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, nao tũigue nĩ atĩa marauga ũhoro ũyũ wĩgiĩ ciama. Democracy nĩ kĩndũ kĩa bata, na nĩkĩo wonaga Kenya ona kwagĩa mathĩna nĩ twĩtĩagĩra gũkorwo na ũthii wa na mbere wĩgiĩ democracy. Ta rĩu ciama nĩ igũtũtethereria gũcokanĩrĩria maũndũ arĩa twĩ namo. On top of them ĩkwĩngata thirikari, tondũ tũtingĩbota gũthondeka bũrũri thirikari ĩrĩa ĩku thaa ici ĩku, na no twende na kĩama nĩ gĩtũteithagĩrĩria mũno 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 kũreta ideologies ũrĩa Wanjikũ ũrĩa kũrĩa ground, mama mboga, mũndũ wa boda boda, mũtui wa majani, mũtui wa kahũa, ũrĩa arenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmwĩkĩra. So ngwĩciria bata ũrĩa mũnene wa kĩama nĩ kũreta mũgambo wa Wanjikũ na kuongerera hinya nĩgetha athi barĩa thirikari yathondekwa agakorwo ena bargaining power. Ta rĩu mabĩtia arĩa mekĩkire, nĩ ũraririkana 2022 kĩrĩma tuingĩrire thirikari-inĩ na ngari ene, na mabĩtia acio rĩu nĩmo maratũretere thĩna nginya Gachagua witũ arengatwo. Ta korwa Gachagua nĩingĩrĩte thirikari na kĩama gĩake, kana ta korwa kĩrĩma nĩ kĩathondekete kĩama gĩa gũkũ kĩrĩma, kĩama strong, tondũ ona region ingĩ wathi Mombatha mena kĩama kĩa Kingi, wathi kũrĩa Western mena kĩama kĩa Moses Wetangula na kĩama Mudavadi, wathi kũrĩa Luo Luoland kwĩna kĩama kĩa ODM kĩa Raila. Koguo kĩrĩma ona kĩo rĩu ibinda nĩ ikinyu tũcoke tũcokanĩrie binya witũ hamwe, nĩgetha bingo ĩrĩa tũkathiĩ gũthondeka thirikari tũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo bargaining power, na atongoria mitũ arĩa tũgatũma kũrĩa magakorwo na binya, tondũ ona tũngĩkorwo na atongoria na matĩna kĩama strong matikahota gũteta miradi ĩrĩa tũrenda gũkũ ĩkorwo ĩku. Kwĩna ciama andũ nĩmaiguaga mena ũndũ mangĩtĩĩra nĩgetha matigatuĩke atĩ matĩna kĩama. Na ciama nĩ ikoragwo na bata mũno thĩinĩ wa politics, tondũ kĩndũ kĩa mbere kwĩna ciama ũtongoria wa kĩama ũngĩkorwo wĩ mwega, Wanjikũ nĩ agĩa na confidence atĩrĩrĩ, ũngĩona ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ ũrathiĩ wega ĩ, rũciũ rĩ andũ arĩa mangĩbewa thirikari ĩ no mahote gũtongoria. So ciama nĩ nyonaga atĩ the first time nĩ iteithagĩrĩria gũkorwa kwĩna mĩbango mĩtaratara tũngĩrũmĩrĩra, tũkona ũngĩona kũndũ gũtena ragũci akorwo kwĩna mathĩna thĩinĩ wa ciama icio nĩ marahota kwĩbanga wega, ũkona andũ acio na mangĩbewa thirikari rĩ nĩ ta test tũngĩkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, ũngĩona kĩama kĩu nĩ kĩrathiĩte wega. Macio nĩ mawoni ma mũingĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. No ndereti no ĩrĩa ya ciama, na andũ makĩrĩ na muonere ngũrani wa kana hihi nĩ gũgĩbatiĩ gũkorwo na ciama ngũrani. Ngwĩciria ndeto ĩno nĩ ĩrakĩgucĩrĩria woni ngũrani. Ndagĩtarĩ, tondũ nĩwe tũkũrĩkĩrĩirie nawe tũtanathiĩ gũthikĩrĩria mawoni macio, no nyende na ndagĩka ĩmwe nĩguo tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mawoni ma andũ arĩa nao maratwĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe. Wathikĩrĩria meciria macio marauga atĩa? Nĩ tũgũcoka tũcoke thĩinĩ wa kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie wona twathikĩrĩria mawoni kuma kwĩ Gathoni wa Ng'ang'a. Wathikĩrĩria mawoni ma mũingĩ ũcio kuma kũrĩa Embu, ũrona maũndũ mahana atĩa, kana meciria mao mahana atĩa? Nĩ meciria mega kũringana na maũndũ marĩa mararora marĩ kũrĩa marĩ, tondũ naguo ũhoro wa ũteti no ta ũrĩa Moi augaga rĩrĩa arĩ muoyo, siasa ni maisha, siasa nzuri maisha nzuri, siasa mbaya maisha mbaya. Siasa nĩ kũbanga. Na rĩu no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, siasa ithiaga na numbers. Koguo ũkĩbanga ũrĩa ũrabanga, ũmenye kana kĩondo gĩaku nĩ gĩkũiganĩra, nĩ gĩkũiyũra. Na kĩaihũra rĩ, wĩna mũndũ ũngĩ mũgũthukanĩra nake. Tondũ ũteti wa Kenya rĩ, gũtirĩ region ĩmwe ĩ iki ĩngĩruta mũtongoria wa bũrũri ona ĩngĩkorwo nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ndakwĩra region itũ nĩyo very populous. Nĩyo ĩna andũ aingĩ mũno makĩria. No ĩ below 20% ya population na vote tondũ igĩtwaranaga population na vote, na voter register nĩ igĩtwaranaga directly. Rĩu no nginya andũ mamenye objective nĩgetha nyingĩre kĩama kĩna rĩ, ndĩrathiĩ gwĩka atĩa, na tũmenye tũtigate inya tũkinyĩrĩte inyanya, tondũ thaa ici rĩ gũtirĩ thirikari ĩrĩ yatũhe deal in terms ya gũkorwo twĩ thirikari-inĩ ta ũrĩa tũrĩ thaa ici, na opportunities iria iheanĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩma itikoragwo ci cia andũ acio specific mahetwo, ikoragwo ci cia thĩinĩ wa ici cia kũrũgamĩrĩra area kana territory ĩrĩa marĩ. Koguo andũ acio no mena ũigĩrĩrĩki wa gũteithĩrĩria andũ a gũkinyĩrĩra maũndũ ma ũthii wa na mbere. Twauga ona tu ko no tuge ko no kũhoteke, ona okorwo gũtingĩhoteka, tondũ nĩ na ithuĩ nĩ twĩkaga mathabu, nĩ tũroraga maũndũ maingĩ na nĩ twanaraizaga tũkona atĩrĩrĩ, ona korwo ũguo kũrerwo andũ no macokanĩrĩre ũguo rĩ, ũrĩa na nĩ ũndũ mũritũ mũno rĩ, no nginya hakorwo hena objective ya kuga twacokanĩrĩra tuone gĩkĩ na kĩndũ gĩkĩ tũratega rĩ, twĩna ũhoti mũiganu wa gũgĩkinyĩra. Tũtigakorwo tũrarũa atĩ o mbara ya hũĩhũĩ. Ona mũbira andũ mathiĩ kĩharo rĩ, mũbira nĩ ũbangagwo, ndũngĩtuĩka no mũbira mateke o mabira mateke igũrũ mateke igũrũ. No nginya ũbange nĩgetha mũico rĩ, ngwacĩ ciĩragwo nĩ rĩũnganĩrio ti rĩenjerwo. Wahota gũtinda ũgĩcimba cimba, andũ monage ta wĩna kĩo kĩingĩ na ona makũhũragĩre rũhĩ, no hakinya harĩa rĩũnganĩrio rĩ, ndũrĩ kĩndũ ũroya tondũ we rĩ watinda ũgĩcimba ti ngwacĩ ũkwenjaga. Thank you, thank you, thank you. Ũkũnjĩtĩkĩria twambe tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Gathoni wa Ng'ang'a ũrĩa nĩ mũruna wakwa thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, nĩguo tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mamwe ma maoni marĩa marĩkĩtie kũheanwo nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciama cia kĩũteti thĩinĩ wa Mount Kenya, na gũgagĩkorwo kwĩna maoni maingĩ, kana hihi kũrehe kĩama kĩmwe nĩ gũbatiĩ, kana hihi gũkorwo kĩrĩma gĩkĩrĩ na ciama nyingĩ nĩ gũgĩbatiĩ. Maũndũ ma mũthemba ta ũcio nĩmo maragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũruna wakwa Gathoni wa Ng'ang'a arĩ cemba mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo nake atũmenyithie andũ marauga atĩa. Thengiũ mũno makĩria Kĩmani wa Ngũnjiri, no tũratirithania nawe oro wega thĩinĩ wa baratha ya Kameme TV. Nawe mwĩroreri no tũragĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra uge waku wĩgĩmainie na ndereti ĩrĩa ĩragĩtwarithio na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma mamwe ma mawoni maku megemainie na kĩũria kĩrĩa tũkũririe ũmũthĩ. Hihi nĩ ũkuona ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrabatara kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti? Na tũkĩambĩrĩria kwamũkĩra macokio maku kana woni waku kana uge waku kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Mary Wanjikũ ũrauga ciama ici cia kĩũteti ikoretwo igĩcenjia marĩtwa ma atongoria o kwagĩa gĩthurano. Tũkwenda ciama ciĩhandĩte wega no ti cia kũhĩngĩca mũingĩ, na nĩkĩo mũingĩ wagĩte gũciĩhoka. No tũragĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra macokio maku. Samuel Kariuki, ciama nyingĩ gũkũ kĩrĩma nĩ cia andũ kĩũmbe na o mũndũ agucagia mwena wake, o ũndũ ũrĩa ũrehaga mũgayũkano, ateti makĩenda gũkorwo no tu. Tũgĩthiĩ na mbere twĩna mwĩroreri ũrĩa twandĩkĩire Beatrice Muthoni, ũrauga rĩrĩa atongoria aitũ mathondeka ciama mariganagĩrwo nĩ mathĩna, mariganagĩrwo nĩ mathĩna ma Wanjikũ mũno ta ũrĩmi wa macani ũndũ ũmwe na kahũa. Tũmonaga tu o hĩndĩ ya kambĩini, koguo ciama nĩ cia gĩthurano no ti kĩguni kũrĩ ithuĩ. Ũcio nĩ woni wa Beatrice Muthoni. Nake John Njoroge ũrauga thĩna wa kĩrĩma na ũteti nĩ atĩ gũtirĩ ũrũmwe, nĩ tũnogetio nĩ kũng'ethanĩra kwa ateti. Nake Grace Wachera ũrauga tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra ciama tũrĩ na mwĩhoko nĩ tũgũteithĩka, no thutha wa kuoya ũtongoria iriganagĩrwo nĩ maũndũ mothe marĩa cierĩire mũingĩ. Ciama njerũ nĩ ta igoti rĩũru rĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ mũkũrũ. Aya, nake David Mwangi ũrauga tũkwenda mbeũ njĩthĩ ciama-inĩ na ũtongoria-inĩ wa ciama. Ihinda rĩrĩ andũ arĩa marĩ nĩ andũ a kũruna, marauga kĩama kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, no matirĩ na muoroto ona ũmwe mwerũ. Tũgĩthiĩ na mbere, Peter Thiong'o ũrauga atĩ mahinda mathiru kĩrĩma kĩarĩ na kĩama kĩmwe na marĩ na ũrũmwe mũrũmu. Ũmũthĩ ũyũ tũrĩ na ciama nyingĩ itarĩ na mwerekera, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kĩrĩma gĩcoke na thutha. Thengio Peter, no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Lucy Jabi nawe ũrauga ateti mendaga gũthuthuria gũtũhũthĩra kenjokere, ateti mendaga gũtũhũthĩra hĩndĩ ya kambĩini, no thutha ũcio magatũtiganĩria na mathĩna maitũ. Ndikuona ciama cia ũteti irĩ bata ona hanini. Nake John Kamau ũrauga atĩ tũrĩ na ciama nyingĩ, kuona o mũtongoria acaragia kagui gake ka kaihĩta nĩgetha one ũrĩa akagaĩrwo keki ĩkĩgayanwo. Ũũ nĩ kuonania makoragwo na guoya matigatigwo nja nĩ ũndũ wa nda ciao o ene. Nake Mary Wambui ũrauga tũrĩ anogu nĩ kũhũthĩrwo nĩ atongoria ciama-inĩ ici nene, no nĩ tũkwenda ciama citũ iria irĩrũmbũyagia maũndũ maitũ. Nĩ uge wa Mary Wambui ũcio. Nake Peter Njoroge ũrauga ciama ici nĩ cia atongoria kwĩguna o ene, o mũndũ endaga gũkorwo nĩwe ũrauga, no ti ũndũ wa ũrũmwe wa rũrĩrĩ, kuona matigaga matũgayũkania makĩria. Nake Grace Muthoni ũrauga atĩ ciama imwe ona ndiũĩ marĩtwa macio, cionekaga hĩndĩ ya gĩthurano na thutha ũcio ndũgacigua rĩngĩ. Ĩno nĩ njĩra ya ateti kwĩyethera tu, no matirĩ na mabata ma Wanjikũ ngoro-inĩ. Nĩ uge wa Grace Muthoni. Nake David Mwangi ũrauga kĩrĩma tũkwenda kĩama kĩmwe kĩerũ kĩrĩ na ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ nĩgetha makorwo na maũndũ merũ, ti ciama ici ikoretwo igĩtongoria andũ mambĩrĩirie ũteti mĩaka 30. Haya, macio nĩ mamwe ma mawoni marĩa twakorwo tũkĩamũkĩra thĩinĩ wa baratha ya ceceni ya Kameme TV. No tũgũthiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra mawoni maku na uge waku, na kana kĩũria ũngĩkorwo nakĩo no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra na ũgũkorwo ũgĩcokerio oro haha karĩki-inĩ gaka ka baratha ya Kameme TV. Tũkĩrĩ na ageni aitũ arĩa magĩtũgeneire, na ndereba wa tabarĩra ĩno Kimani wa Ngũnjiri nĩ egũkorwo agĩtũtwarithia na mbere oro ũũ wega. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrakĩmenyithio tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩngĩ, tũtithie oro hanini, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa baratha. Twambe tũkũmenyithio ũrĩa bũrũri wa gĩtindio kĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa marĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV. Mbere ndaya, reke twambe twamũkĩre matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV. Tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Tuesday, Tuesday, Tuesday bana on the Gen Z Manifesto watu wangu. Tumerudi kwa story ya Masubaru. August last year Prezo alisema hana list ya watu wameabductiwa. January this year akasema in fact hiyo si ngori yake, polisi ndio wanafaa kuaddress hii story ya abductions. Sasa juzi amesema watu wote wamerudishwa kwa familia zao. Hey, the inconsistency imagine. Tajua mjui tu sasa, mwenye alikuwa hajui sasa amejua. Swali ni nani alimwambia wameachiliwa, kutoka wapi, na ni nani alikuwa amewashika bro? Name the abductors. And this is not a request. This is a demand. Hiyo yote ni Tuesday on the Gen Z Manifesto from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV, na kama kawaida hapa form ni kuongea ikutoke. Get ready, get ready, get ready. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Vultures are gathering, Ledama. With every beat that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wa Lemurat. Who will be left standing when the last bead falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Yo, fam, it's that time again. Finals, finals, finals. Oh, yeah. Go TV. Let's go. Final, final. Go TV. This is too big. The Premier League, La Liga, Champions League, FA Cup, Europa, and more. Finals, finals, finals. Stay connected to catch all the biggest football finals with your best football friend. Go TV. Love it. Kuma Kirinyaga, kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ, mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Nĩ ngatho nĩwe gũkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩambirie gũkũmemerekeria baratha ya Kameme TV, na nĩ twakinyĩrĩria ihinda tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 19 mweri nĩ wa Mũgira Njara mwaka wa 2025, na mohoro maitũ mekũkorwo makĩoya ndagĩka 20 tu nĩguo tũkorwo tũgĩcokereria ndereti ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ya baratha ya Kameme TV. No mbere ndaya, reke twambe tũgũcamithĩrie marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Instead of arresting the said goons, they disarm my security personnel to give goons free access to me and my supporters in future occasions. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kũhithũria mũbango wa thirikari wa kũhũthĩra maabitha 100 a borithi kũmũnina hamwe na atongoria arĩa maramũnyita mbaru. Tunasema hakuna mahali gavana wetu anaenda, na tumeamua, tumejua wameingia, kuna pesa, wanataka kusema gavana alipiga pesa. Hakuna pesa gavana amepiga. Maabitha a EACC gũikia ngono gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya agĩkuruhanio na ũhũthĩri mũru wa ciringi birioni 1.4 o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mũru wa wabici. Maabitha borithi mwena wa Kayole gũkũ Nairobi gũikia ngono ekwĩrwo atatũ thutha wa kũnyitĩkana na matonyo ma maabitha a borithi. Na ndũgamano gatagatĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na kanjũ ya magavana gũthiĩ na mbere na kwĩyenjera thutha wa kanjũ ĩno kuga ndĩkwamũkĩra manathi arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa UHC. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũgũkorwo twĩna wagaki wa Muthoni ũrĩa ũikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ akuruhanĩtie mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na gũthugunda njama ya kwenda kũmũgera ngero kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa maabitha a borithi 100 arĩa mahetwo mathomo ma mwanya nĩ rũhonge rwa ũgacĩru. Kũringana na Gachagua, igeria rĩa ica ikuhĩ rĩrĩa rĩa mũthenya wa ira akiuma icera-inĩ rĩake mwena wa Gatanga kũrĩa araigĩirwo mĩtego mĩrũrũ nĩ maabitha aya no ĩndĩ arahota gwĩthara. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya. Ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gwa itĩna rĩngĩ. Gachagua akĩorota Ruto na gũthugunda njama ya kwenda kũmũgera ngero kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa maabitha a borithi arĩa augĩte mageretie kũmũgera ngero maita matiganĩte no akahonoka. We have credible information that President Ruto has directed that my private security personnel be disarmed and be targeted for withdrawal of their licenses so that they can leave me vulnerable to allow room for goons to attack and possibly eliminate me. Gachagua augĩte mũthenya wa ira nĩguo wa ica ikuhĩ thirikari kũgeria gũtabania njama ĩno, akiuga gĩkundi kĩa maabitha a borithi 101 a borithi na arĩa mahetwo mathomo ma mwanya nĩ rũhonge rwa ũgacerũ kĩramuohete akiuma icera rĩake mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa ira kĩrĩ na mũbango wa kũhanda matharaita ngari-inĩ ciake nĩguo kũmwethera mahĩtia ma kũmũthitanga igũrũ rĩa kũmũgera ngero ĩrĩa mamũbangĩire. Further intelligence from the deployed patriotic officers who are not in agreement with the information that they had clear instructions to plant arms and weapons in our convoy to provide evidence to arrest us and get evidence that they could charge us with in court. After about 30 minutes, the killer squad was joined by their counterparts who are highly trained in the use of biological weapons. Their instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. This was the intent and the purpose of the whole operation. Gachagua ũrĩa ũtabanirie gĩikaro na andĩki a mohoro hamwe na gĩkundi kĩa ambunge arĩa mamũnyitaga mbaru mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen orĩtie thirikari kũmũikia ngono na kũmũhingũrĩra thitango angĩkorwo mahĩtia ekĩte handũ-inĩ ha gũtũũra yethanaga nake na kũmũbangĩra njama ya kũmũgera ngero. The drama of waylaying us on roads should be stopped. If the government knows that I've committed a crime known under the laws of Kenya and identified in the penal code, they know all my homes. And I'm here. They know my Wamunyoro home. They don't need to lay me on the road. Let them just come here, and if we are committed a crime, they can come and arrest me. Mũthenya wa ira minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ararutĩire Gachagua mũkana wa kũmũikia ngono akĩmũkuruhania na gũcogera ngũĩ cia thutha wa gĩthurano ũndũ ũrĩa Gachagua anyũrũrĩtie akĩmũũria kwamba kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩtuthũra ngũĩ mĩcemanio-inĩ yake. The CS has given instructions that instead of arresting the said goons, they disarm my security personnel to give goons free access to me and my supporters in future occasions. We are putting our supporters on high alert that they have the right to express their frustrations if injustice is meted on us. My supporters and I will not be cowed or intimidated by the use of the criminal justice system to manage politics. Nĩ ndũgamano ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwa ihinda thutha wa Gachagua kwĩrwo Makeni ndekwenyenyio nĩ mĩkana yothe na kana thirikari nĩ ĩkũmũikia ngono gũkorwo ũrĩ ũndũ wa maitho na gweterera. Maya magĩthiaga na mbere aikari a itũũra rĩa Wamunyoro Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩmatabanirie mũrũrũngano magĩũkĩrĩra President William Ruto nĩ ũndũ wa gũthagathagia Gachagua na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru. Aikari aya makirie mĩaki na kũhinga barabara makĩenda President William Ruto ahe Gachagua gĩtĩo kuona nĩwe wamũhotithirie kwĩgwatĩra kura nyingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Nĩ ngatho Mwaũra Wagunya nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ ikĩtie ngono gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya agĩkuruhanio na ngukumio ya ciringi birioni 1.4 marĩ na andũ angĩ ũheani-inĩ wa kandarathi cia thirikari ya kaunti. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ EACC kũrĩ nyũmba cia mohoro yugĩte Natembeya akoretwo agĩthoga ũheani wa kandarathi cia kaunti ikaheanwo kũrĩ kambuni cia thiriti ake kũrĩa acokaga kwamũkĩra mahaki wona kambuni icio ciarĩhwo. Ciumia nini thutha wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC gũikia ngono gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi agĩkuruhanio na ciĩko cia ungumania, ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩhithũkĩire gavana ũngĩ, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na kũmũikia ngono nĩ ũndũ wa itũmi o ta ici. Natembeya atinda wabici-inĩ cia EACC akĩandĩkithia ndũmĩrĩri ũthuthuria-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere agĩkwĩrwo nĩ akoretwo akĩbora ũtonga wa kaunti ya Trans Nzoia. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ EACC yugĩte Natembeya arakuruhanio na ngukumio ya ciringi birioni 1.4 thĩinĩ wa tabarĩra ithatũ iria thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2022 2023 na mwaka-inĩ wa 2023 2024. This harassment of the opposition must stop. And whether you use the police or not, hata utumie jeshi, wewe ni one term. Tunakupeleka nyumbani. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte Natembeya akoretwo akĩingĩrĩra mĩhang'o ya ũheani wa kandarathi cia thirikari yake na gũtigĩrĩra kandarathi icio ciaheanwo kũrĩ kambuni cia thiriti yake arĩa macokaga kũmũgaĩra mahaki wona kambuni ciao ciarĩhwo. Tabarĩra iria irathuthurio nĩ waki wa gĩikaro kĩnene gĩa thirikari ya kaunti ĩyo, waki wa kwagĩrithia kĩharo gĩa Kenyatta Stadium na waki wa thibitarĩ ya Tom Mboya. Gavana wetu si mwizi, gavana wetu ni mchapakazi. Gavana wetu kusema ukweli ndio inafanya watu wanakuja usiku. Yeye anasimama na ukweli na watu hawataki kuambia ukweli. Hau kabere nĩ kuma na gĩcanjama mũciĩ-inĩ kwa gavana ũyũ rĩrĩa maabitha EACC mekũhithũkĩire mũciĩ ũyũ gwĩka birigiceni no mahithũkĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya na matiga mahuhũra magũrũ ma ngari iria maabitha aya mauma nacio o ũndũ ũmwe na gũcithũkangia. Tunasema hakuna mahali gavana wetu anaenda. Na tumeamua, tumejua wameingia kuna pesa, wanataka kusema gavana alipiga pesa. Hakuna pesa gavana amepiga. Kama ni mbaya acha ikuwe mbaya. Oho mĩaki nĩ ĩgwakĩtio barabara-inĩ ya Kitale gũthiĩ Eldoret. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Thirikari nĩ yanĩrĩire gũkanja marũa kũrĩ endia kahũa arĩa makoretwo meyandĩkithĩtie ta athĩi, endia hamwe na broka cia kahũa nĩguo kweheria tũrĩa nĩme. Akĩaria arĩ mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte tũrĩa nĩme tũtũ nĩtuo tũkoretwo tũkĩrĩa mbeca cia arĩmi gũkũ arĩmi magĩthiĩ na mbere na gũtangĩka. Ihinda-inĩ o rĩu Kindiki nĩanĩrĩire kwambĩrĩria kũheanwo gwa bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi a kahũa. Mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩko mũnini wa President Professor Kithure Kindiki agũcemanĩtie na arĩmi a kahũa nĩguo kũheana mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte harĩ kũgacĩrithia sekta ĩno. Kũringana na Kindiki, tũrĩa nĩme nĩo makoretwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũgacĩru wa sekta ya kahũa, kuona andũ amwe makoretwo na marũa ma gũthĩa, kũbroka na kwendia kahũa. Ile reforms tumeweka pale sasa, malipo inakuja in 5 days through the direct settlement system. We are trying to improve that system so that we can even pay within 2 days. Si namna hiyo? Sasa cooperatives mupangane na wakulima. Cooperatives ikitaka tulipe through cooperative, through factory, we have no problem. Lakini the farmers must agree. Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩgũkanja marũa kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩ na marũa ma makĩria ma rĩmwe nĩguo kweheria tũrĩa nĩme sekta-inĩ ĩno. Kuna wakulima wetu wananyanyaswa pale na ma cooperatives, sijui na broker, sijui na nani. Today we are importing almost 90% of our rice demands, and we have rice here in Mwea that can feed the whole country. So mimi nakuja hapa Mwea kunyorosha mambo ya mpunga na mchele. Nikuje nisikuje? Kirinyaga oi! Kirinyaga oi! Hiyo ndio kazi ya naibu wa rais. Naibu wa rais hana kazi ingine. Naibu wa rais ni kusukuma mambo ya wananchi. Mwaka-inĩ ũyũ sekta-inĩ ĩno ya kahũa arĩmi nĩ maramũkĩrire marĩhi ma igũrũ. Kindiki akiuga nĩ kumana na makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie gũkũ akĩranĩra mĩhang'o ya thirikari kũheana bataraitha ya raithi na oho kũgũithia thogora wa ndawa. Na serikali imejitolea muhanga kuhakikisha kwamba jasho yenu kama wakulima ya kahawa hakuna mtu ataichukua, kwa sababu jambo la nne na la mwisho ambalo sijasema, tumegundua ya kwamba lazima tuboreshe usimamizi wa societies zetu, kwa sababu kuna societies zingine, sijasema za hapa, labda kwingine, wanatumia vibaya mamlaka ya kuwa maafisa wakuu ama officials wa cooperatives. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, maabitha borithi mwena wa Kayole gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atatũ thutha wa kũnyitĩkana na matonyo ma maabitha a borithi. Kũringana na OCPD wa Kayole John Owuoth, kwaya gũkorwo ekwĩrwo aya makoretwo makĩhũthĩra matonyo maya kwagagia mũingĩ metuĩte maabitha borithi, gũkĩrĩkana ũmwe wa ekwĩrwo aya ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Daniel Molly akoretwo akĩhumba nguo ici na gwĩtua mũhunjia. Ũngĩmũrora ndũngĩkũrana ũtiganu o wothe na abithaa ũngĩ rũhonge-inĩ rwa borithi, kuona kuma matonyo na mwĩkĩre wake wa maũndũ no ta abithaa wa borithi. Daniel Molly Muhere na aruna ake Julius Malwa Chacha na Caroline Mueni Nzomo maikirio ngono nĩ maabithaa a borithi kuma mwena wa Kayole gũkũ Nairobi thutha wa kũnyitĩkana mehumbĩte nguo cia maabithaa a borithi. Ona gũtuĩka gũtiũĩkaine wega ũrĩa nguo ici ikoretwo ikĩhũthĩka, kũrekũĩrwo ũmwe wa ekũĩrwo aya Daniel Molly akoretwo akĩhumba nguo ici o kiumia agĩtua mũhunjia. Unafanya injilisti ukiwa na uniform? Wote tunakuanga wote na Na uniform unaitoa wapi? Uniform nimesema kuna officer alikuja akawacha kwa nyumba yangu. Officer ana kwake, anakuja kuacha kwake. Alikuwa ni kama kazi alikuwa ameharibu. Ni kama alikuwa ameharibu kazi. Our days of service. We go to church, we are prayed for, and it is known and it's one day, but not someone putting on police uniform to go to a church. How? That one cannot happen. That one is not allowed. Ona kũhanũrwo ũguo, OCPD wa Kayole John Owot augĩte kwaya gũkorwo ekũĩrwo aya makoretwo magĩtwo maabithaa a borithi na kwagagia mũingĩ, akiuga nĩ mũgarũ na watho mũndũ o wothe kũnyitĩkana na nguo cia maabithaa a borithi angĩkorwo ti mwandĩkwo rũhonge-inĩ rũrũ. Putting on a police uniform when you are not a police officer, first of all, it's an offense. Secondly, we don't know why you are putting it on. Is it being used for to commit some robbery or some crime somewhere? So those is what we are investigating. Rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI nĩ rwambĩrĩirie ũthuthuria kũmenya ũrĩa atatũ aya megwatĩire nguo ici na oho gũteithĩrĩria gũikia ngono ekũĩrwo angĩ arĩa makoretwo makĩnyitanĩra. We would like to know the source. How did they get this uniform and what are they doing with it? And they are not police. They have not been employed by the Kenya police. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Borithi amaigĩrĩra gũikio ngono thikũ cia mũici-inĩ 40. Tũgĩtigana na riboti ĩyo, ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambiri marĩ hamwe na Peter Meeni Mwangi na kambuni ya waki wa Gestam nĩ makinyirio igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya agĩkuruhanio na mahĩtia ma kũheana kandarathi kũrĩ kambuni ya Gestam na ĩrĩa nĩ ya mũrũ wa nyina na mũtumia wake mwaka-inĩ wa 2019 hĩndĩ ĩrĩa arĩ wabici-inĩ. No na kũhana ũguo, erĩ aya nĩ mareganire na thitango ici mbere ya mũcirithania Martha Mutuku. Ndambiri aikirio ngono thutha wa gwĩkinyia wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa maabithaa a EACC gũkorwo magĩethana nake. Rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere na gũthanda na ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri, aikari a kaunti ya Mombatha no hathara maratara thutha wa indo cia ũndũ ũmwe na barabara gũthũkangio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũyũ. Tũgacũnga mũhera nĩ gũtukana kwa mbica icio tũgũkũnengerete riboti ĩgiĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndambiri hamwe na Peter Meni Mwangi gũkorwo magĩkuruhanio na mahĩtia ma kũheana kandarathi kũrĩ kambuni ya Gestam na ĩrĩa nĩ ya mũrũ wa nyina na mũtumia wake mwaka-inĩ wa 2019. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Mũthia ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndambiri nĩ akinyire igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kĩroko kĩa ũmũthĩ mathaa manini thutha wake kwĩneana kũrĩ maabithaa EACC kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na arĩa makoretwo magĩethana nake kwa ihinda. Mbere ya mũcirithania Martha Mutuku, Ndambiri athitangĩirwo mahĩtia ma kũheana kandarathi ya mũigana wa ciringi mirioni 7,150,000 kũrĩ mwaka-inĩ wa 2019 arĩ wabici kũrĩ kambuni ya waki ya Gestam ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũrũ wa nyina na mũtumia wake Peter Meni Mwangi na kambuni ĩno Ndambiri no andĩkithĩtio nayo. And they said that they be processed and be brought to court on the 15th. That was last week. Unfortunately, they all maybe conveniently became sick. They were hospitalized. Fortunately, they came today and were able to do what the court advised us to do, process them and arraign them in court. Cira ũyũ wa Ndambiri ũrĩ na aira atandatũ arĩa magwetetwo na angĩ arĩa magakorwo makĩrũgama mbaũ-inĩ. Being the director of Gestam Enterprises Limited fraudulently acquired public property to which shillings 7,150,000. I've also had the submissions by the defense. The sole purpose of bond is to ensure that the accused persons or an accused person attends court. The accused persons are not a flight risk, no evidence has been placed before me to suggest that they are likely to interfere with witnesses. Mũcirithania Martha Mũtukũ nĩathanire Ndambĩri arekererio na mbũndi ya ciringi mirioni ĩmwe kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ici kana mbeca baribari ciringi 200,000. The first accused person is granted bond of 1 million, one surety, alternative cash bail of 200,000. The second and the third accused person, each is granted bond of 1 million plus one surety each, alternative cash bail of 300,000 Kenya shillings each. Nayo kambuni ya Jesta hamwe na Peter Meni Mwangi mathitangĩtwo na mahĩtia ma kwamũkĩra mbeca cia mũingĩ hamwe na kandarathi marĩ na marũa ma ngungo. Cira ũyũ ũgathikĩrio tarĩki 11 mweri-inĩ ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, thirikari nĩ yũrĩtio kwambĩrĩria gũthũrima na gwaka werũ barabara iria irĩkĩtie gũthũkangio nĩ mbura kaunti-inĩ ya Mombatha, kuona mbura ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũcũngĩrĩria hathara nene. Oho thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ yũrĩtio gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ ma mbura nĩguo kũnyihanyihia mwaraho wa maĩ na mũno makĩria barabara-inĩ cia taũni ya Mombatha na icigĩrĩra ciayo, ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria. Rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere na gũthanda na ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri, aikari a kaunti ya Mombatha no hathara maratara thutha wa indo cia ũndũ ũmwe na barabara gũthũkangio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũyũ. Nĩ kumana na hathara ĩno thirikari ya kaunti yũrĩtio gwĩka mĩtũkĩ gũthũrima na kuoya makinya ma naihenya kũhonokia mũingĩ kumana na hathara makĩria. Mũmbunge wa tene wa Nyali Awiti Bolo nĩ ũikĩtie rĩtana rĩrĩ thutha wa ngari yake kũingĩra marima marĩa makoretwo mathikĩtwo nĩ maĩ, akiuga ũkui nĩ ũrĩkĩtie gũtharara na njĩra nene mwena ũyũ. Tuko na national government links road inafaa iangaliwe 24/7 the national government. Nataka hiyo usikize vizuri sana. Pia county government ni lazima waangalie the environment ya drainage. Mũmbunge ũyũ wa tene orĩtie thirikari gũthũrima bara cia Beach, Ziwa la Ng'ombe, Baburi na Kisauni, o akĩũria thirikari ya Mombatha gwaka njĩra njega cia gũte kĩguũ kĩrĩa augĩte kĩongererekete kumana na wagi wa mĩbango mĩkinyanĩru. Tuko na poor planning ya drainage. Tuna poor planning for construction, pavement, water flow. Hiyo ni ya national government. Kuna no coordination. Hakuna kiongozi yoyote ambaye wanalipwa na county government ambaye amewahi kuja hapa kuona kitu ambacho tunaongea. Mũingĩ mwena ũyũ naguo ndũtigĩtwo na thutha harĩ gũtetia thirikari, makiuga ona thengia ya mwanangĩko ũyũ thirikari ndĩrĩ ĩramahe gũtũ, rĩu makĩhoya ũteithio wa naihenya matige gũtangĩka. Tunashindwa hata kufanya biashara hapa jamani. Pili, tuna watoto wetu wanashindwa kwenda shule, wakitoka shule hatuwezi ku afford pikipiki, pia ni riski, na wenyewe pia wakitembea na miguu wanaweza kuzama hapa kama ni watoto wadogo, imagine. Watu kupita ni matatizo, naona na hata kuna mashule yako hapa karibu, wanafunzi wameshindwa kwenda shule kwa sababu barabara haipitiki. Nimekuja kuchukua mteja hapa Nyali, nimeona shida sana hii barabara. Nimefika mimi mwenyewe maji ni kama nataka kunipeleka hii barabara. Naomba sana serikali yetu tuangalie hii barabara hii hapa Nyali. Oho mũingĩ ũyũ ũraikara na wagagu wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, makĩhoya ũndũ ũyũ mũrikwo na ihenya matananyitwo nĩ mĩrimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Mombatha, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ marĩa ngũkwĩrithĩirie tũkuoya o ndagĩka 20 tu, na nĩ twakĩrĩkia gũtiriha nĩguo tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Mwaro ũyũ ngĩũnengereria Kĩmani wa Ngũnjiri agĩthiĩ na mbere na ndereti thĩinĩ wa baratha ya Kameme TV. Kĩmani wa Ngũnjiri, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia na njĩra ĩgwete thĩinĩ wa gũtũmenyithia maũndũ marĩa magĩtinda makĩhanĩka. Na mwena ũyũ ũngĩ wa baratha, kana tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya baratha ya Kameme, rĩu nĩ twaingĩra mwena ũyũ ũngĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na Ta ũrĩa ndĩramenya no tũgũgĩthiĩ tũgĩthomete nginya ndũmĩrĩri iria ciragĩtũmwo, no nĩ cigĩtũmĩtwo na njĩra nene mũno mũno mũno. Andũ aingĩ mũno nĩ marĩtie na magakĩheana mawoni mao, angĩ magakiuga nĩ maranyita mbaru gũkorwo kwĩna ciama citiganĩte, na angĩ magakĩheana mawoni ma mũthemba ũngĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria imwe kana mamwe ma mawoni macio. Gũkũ studio tũrĩ na mawakiri erĩ, twĩna wakiri ndagĩtarĩ Adrian Kamotho na twĩna wakiri Harrison Kinyanjui. Na mbere ya tũcokete mwena wa ndereti na kwaranĩria na mawakiri, reke twambe tũthikĩrĩrie nao atongoria a makanitha mareciria atĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti wa Mount Kenya na ciama. Ũhoro wa kũgayũkania bũrũri rĩ nĩ maheni, tondũ korwo bũrũri nĩ wa kũgayũkana ũngĩagayũkanire hĩndĩ ĩno Rigiji aikio nja. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ũrona ĩna population nĩ kuga harĩa hothe mũingĩ ũrĩ nĩho Ngai arĩ. Na ũngĩrora population ĩrĩa mũthuri ũyũ enayo nĩ kuga kĩara kĩa Ngai kĩ hau. Tari wakwa ta bishop no njugire andũ a Mount Kenya ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Mũingĩ mũtikae kũnyita atĩ kĩama gĩkĩ, ndikũgweta kĩama kĩa mũndũ, no ngwenda kuga ta mũndũ wa Ngai, mwakorwo na ciama nyingĩ atĩ ũcio mwena ũyũ, ũcio mwena ũrĩa, ũyũ ena kama gake, ũyũ ũngĩ ena kama gake, inyuĩ mũgakindĩrwo ngunia ĩno mũthũcathũcwo ũguo mũikio ka Yahweh. So I'm telling you, watu wasimame na tuombee nchi, tuhoere bũrũri ũyũ witũ, nĩ tondũ he handũ umĩte na he handũ tũrathiĩ kũ-liberate bũrũri witũ. He bata mũno mũingĩ wa kĩrĩma kũnyitana na kwaria ũrũmwe, no maga ũrũmwe nĩguo kwĩragwo umoja, njarie na Gĩthweri, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Koguo makorwo manyitanĩte ũndũ ũcio kĩrĩma-inĩ nĩ tũgũkorwo na hinya na nĩ tũgũthiĩ haraihu. Na niĩ ndirĩ mwanasiasa, no ndĩrageria kwaria ina base ya mwena-inĩ wĩgiĩ Ngai. Bũrũri witũ hamwe na kanitha tũrabatara thayũ. Thayũ nĩguo tũbataire. Na kanitha nĩ ũrũgamĩte na mũrũgamo ũmwe nĩgetha ũhoere bũrũri nĩgetha kũgĩe na thayũ. Kũragĩa na njũkanĩro nene mũno, o kũrĩa mũteti athiĩ kũrũgama gũkaumĩra mbara. Tũtangĩmenya ũyũ nĩ ũratũmana, tũtangĩmenya mbara ici kũrĩa cirauma, niĩ harĩa kono njuge icio mbara ciambe cirũgame. Mũteti kwaria ti ũru, tondũ no akorwo agĩtetera bũrũri kũrĩa kũrainama na kũrĩa gũtarathiĩ wega. Na tũngĩkira kana tuge gũtikũgĩa mũndũ ũgũtwarĩrĩria, bũrũri ũyũ no ũthiĩ na kũhinyĩrĩrĩka na wage gũkorwo tena mũrũgamo ũmwe. Metĩkĩra kũnyitana na andũ metĩkĩra kũnyitana na ithuĩ andũ ata kanitha tũgakorwo tũkĩhoya, na nĩ njũĩ gũtikorwo na thĩna bũrũri ũyũ witũ, no arĩa mangĩrehe Ngai witũ nĩ njũĩ no amakũme, tondũ ti wega kũrehe mbara. Ũguo marauga nĩ maranyita arĩa angĩ mũndũ aria, koguo tũrĩ na freedom ya kwaria tondũ gatiba ya Kenya nĩ ĩho. Koguo twĩna freedom ya kwaria na kwaria mũndũ ũrĩa arenda na mawoni make, tondũ mawoni maku na makwa matingĩhanana. Acio nĩ amwe a atongoria a kanitha kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩo maraheana woni wao ĩgĩmainie na ũteti ũrĩa ũhana. Ũmwe wa ahunjia hau arakiuga atĩ ti mũteti no nĩ arakĩenda kwaria akĩrũgamĩrĩire kanitha. Ndagĩtarĩ, reke njokerere harĩ we tondũ noho tũkũrĩkĩrĩirie na he kĩũria ngũkũrĩtie na ndũgũkoretwo wagĩa kanya ga gũgĩcokia, na kĩũria kiuma kĩhana atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe mararĩrĩrio megemainie na kana kũgĩe kĩama kĩmwe kana gũtikagĩe kĩama kĩmwe, akorwo nĩ kũgĩa kĩama kĩmwe hihi ũteti ũgagĩtuĩka nĩ wa ũkabira, wĩta wakiri mũikari kana tũkiuge mũndũ ũkiumĩte gĩtaro kĩa Mount Kenya, nĩ atĩa ũngĩona arĩ wega gũcokanĩrĩria gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya onakorwo to rungu rwa kĩama kĩmwe? Ciama ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ nyingĩ o ta makanitha. Nĩ nduona makanitha nĩ maingĩ. Rĩu ndũngĩra mũndũ wa Katholeki aingĩre PCEA kana wĩre mũndũ wa PEFA aingĩre kwa Ithĩramu. Rĩu mũndũ athiaga na wĩtĩkio wake. Ciama nĩguo ihana. Na nĩkĩo wona nginya mawoni ma Akristiano mathiaga na ndini ĩrĩa mũndũ arĩ. Ũkaigua kwĩ arĩa aingĩ marasupport thirikari, wathikĩrĩria Pastor Ezekiel akauga thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, wathikĩrĩria ũngĩ akauga ĩĩ he handũ hatigarĩte. Rĩu nacio ciama rĩ, nĩ irekwo ciĩyumĩrie, rĩu nao atongoria rĩ, ciũmbũrane kĩharo. Rĩu ũhoro wa kũhũrĩrĩria andũ kĩama kĩmwe rĩ, Kũu nĩ twoimire no ta ũrĩa ũtangĩhũrĩrĩria andũ kanitha ũmwe ũmere ĩhĩ inyuothe mũgũthoma gũkũ, inyuĩ mũgũtuĩka ndini ĩno, inyuothe mũkuohwo iremba, inyuothe mũgwĩkwo atĩa. Rĩu nĩguo kũhana naguo ũteti-inĩ tondũ ngwĩrire ũteti ũthiaga na ideology. Ũgwĩka atĩa nĩgetha ũrehe ũteithio ũrĩa mũingĩ kũrĩ kũrĩ andũ na ũteithie bũrũri. No nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩtongoria ideology icio nĩguo hihi cigĩkorwo nĩ ideology cirakĩnyitana eh, ta ũrĩa andũ a kĩrĩma mangĩgĩkĩenda tondũ eh, no tũiguire haha eh, tũkĩarangia atĩ ona atongoria a kũndũ kũngĩ rĩngĩ nĩ magĩthiaga ũguo magakĩaria na ideology cihanaine. Nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩtongoria ideology icio cia Mount Kenya? Gũtirĩ mũndũ ũtangĩtongoria tondũ katiba article 38 nĩ ĩhete mũndũ political right. Ũmũthĩ ũngĩenda kwambĩrĩria kĩama he procedure ĩrĩa ĩho ya kĩwatho ya mũndũ kwambĩrĩria kĩama athiĩ ambĩrĩrie. Wagĩa na abuasi aku ikũmi, wagĩa na abuasi aku igana, mũndũ arora ĩhĩ one ideology yaku ũrĩa ĩhana nĩ njega, twarora ũguo bottom up nĩ njega ũguo tũkaingĩra kũu. Twatarĩria wakiri Kĩnyanjui ũrĩa bottom up ĩhana, ahingũka maitho ũrĩa ndĩreciria Akaga nĩ kũigua gũtaũkĩrwo yugaga atĩa. shortly agoka. Rĩu nĩguo ciama ithiaga tondũ nĩ ideology na gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio kũringana kĩwatho kwambĩrĩria kĩama kana kũjoini kĩama. No wambĩrĩrie gĩaku ũguo ũrauga kĩu kĩama kĩrambĩrĩirio na nĩ kũrĩ nyingĩ ciambĩrĩirio, gwĩ ciama makĩria ya 105 irĩnjĩstagwo nĩ Registrar of Political Parties wahingia masharti marĩa maheanĩtwo nĩ watho. Koguo ciama eh, nĩ irekwo, andũ nĩ marekwo mũndũ ohe ndigiri yake harĩa ekwenda. Ũrĩa ũkwenda kũmĩoha harĩa Njeki Nduru akoha hau ĩkarĩa wega ĩkahũna. Ũrĩa ũkuoha rũnyanjara-inĩ nake nĩ ekuona ũrĩa ekuona. Rĩu andũ matingĩhũrĩrĩrio hamwe kana merwo ĩhĩ no nginya mũingĩre kĩama, kĩama gĩkĩ na andũ matige kũhũthĩra sympathy seeking atĩ mũndũ akauga ĩhĩ nĩndĩrambĩrĩria kĩama nĩndĩrarũmĩrĩrwo. Kĩama wakĩambĩrĩria rĩ na gĩthurano gĩtigĩtie mĩaka ĩrĩ na hakuhĩ na nuthu rĩ, tũgakinya harĩa rĩ kaĩ thabarĩ ĩkĩrĩ ndaihu ĩno mũndũ ndarĩe ngima ahũne. Wakiri reke njigue woni waku. Eh, ngwĩciria ũndũ ũrĩa ũretĩkanĩrio nginya arĩa rĩngĩ tũkinyĩte kuma kũrĩ atongoria arĩa marĩtie kuma kaunti citiganĩte kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũraria hena kaũndũ kareyumĩria ga atĩ nĩ gũbatiĩ gũkorwo na njĩra ya gwetha kũnyitithania mũingĩ onakorwo ti kũgerera gwĩ kĩama. Kũringana nawe warora ũteti wa kĩrĩma na ũteti ũrĩa ũhũragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mũingĩ wa kĩrĩma ũkũnyitithanio na njĩra ĩrĩkũ angĩkorwo wathiĩ kũnyitithanio na gacĩra gaka kangĩ ga kĩama ũratuĩka nĩ ũkabira na nĩ ũreciria kana kwĩna ideology cia aikari a Mount Kenya cihanaine? Mũhunjia warũgama hau auga atĩrĩrĩ, ita rĩtarĩ ndundu rĩgũthagwo na njũgũma ĩmwe. Ũhinga ũcio wa UDA ũraigua my learned friend Dr. Adrian agĩũka kuga reke ciama ithereme, reke ciama ciakwo, reke ihurunjwo, reke mũndũ eke ũrĩa ekwenda na kĩama gĩake. Tũronire Macharia wa Daudi, Musalia Mudavadi akĩrwo oha kĩama gĩaku ũigĩrĩre ng'ong'o ũrehe gwakwa. Araitĩrĩra kĩama kĩa ANC kwĩ UDA na noho maratwĩra akai ciama, rujai ciama. Section 26(1 ya Political Parties Act niyo yugĩte kwĩna kĩndũ gĩtagwo Political Parties Fund. Political Parties Fund nĩ mbia cia mũingĩ iria ndagweta haha. Ona nĩ ngũhĩtĩtie tondũ 20 ĩyo yuma kĩrĩa ngĩgweta atĩ maheirwo milioni 300 nĩ Political Parties Fund tribunal kĩrĩa registrar maraheirwo half a billion 535 million 2023 2024 ngauga nona o marenda makorwo mena gĩterenge nĩ mandandũra tondũ ambunge arĩa a ANC nĩ moka marehwo maitĩrĩrwo gĩtarũrũ-inĩ no inyuĩ mũkĩrwo kau kama kanyu iga kau ka Farmers Party na hau iga karĩa kangĩ karĩa matikona ndururu ĩno tũratinio igoti o mũndũ o mũndũ reke tũgĩe na kĩama kĩmwe uga nĩ ũkabira kana ti ũkabira kana No ũrĩa no mbeca ũkũmwenda. icio maraheo tondũ nĩ ciandĩkĩtwo watho-inĩ. Tiguo ndakiuga ndũngĩake watho nawe aka kĩama ĩ wĩna muoroto wa gũthiĩ woe MCAs Woe members of National Assembly na Senate ũmoe atĩa mathiĩ bunge rĩ, rĩu ũgũcoka mũigĩre mathabu manyu kĩ kũrĩa kwĩ political parties, kĩrĩa registrar muge wakiri, ehe. Twĩna andũ aya na nĩtwagĩrĩirwo rĩu kwenyũrĩrwo 0.05% ya kĩgĩna kĩrĩa kĩroka. Kĩama wakiri nĩ gĩa gũthondeka mbeca ta icio ũragweta kana nĩ gĩa gũteithĩrĩria mũingĩ? Rĩu ndikiuma hau. Ehe. Hagũka rĩu tondũ nĩ wanjũria atĩrĩrĩ, kana gũkũ kwa rũthiomi-rĩ kwĩna ideology. Ideology ĩho, gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ Nyamakĩma, gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ Gĩkomba, gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ Marigiti atĩ athiĩ atũre atinde ang'ethetie hau na nĩ wa rũthiomi athiĩ kuonjorithia. Ta thoma wega section 26 ya Political Parties Act. Mwĩroreri, ndakwĩra watho nĩ mũhĩtũkie, mbia icio ciagĩrĩirwo nĩ kwandandũra rũthiomi kĩoneki gĩa kĩama kĩu. Rĩu haha tuga economic empowerment ti gũtwĩrwo ũhoro wa bottom up. Bottom up, what do you mean bottom up? Tinahandi na gũkũ No, bottom up. no nĩkĩo nĩyo ideology Ĩyo ĩrĩa nĩyo ideology. yatongoragia Ideology yao nĩ UDA. tũtaũkĩirwo nĩ UDA. Rĩu ideology yao nĩ atĩrĩrĩ, reke ngũcehe magũrũ, reke nyingĩre mũhuko, ngũtharĩkĩre mondo yaku na kĩbeti gĩaku. Ĩyo nĩyo bottom ũguo, nĩgetha tũcoke tũtambie igũrũ, tondũ rĩu nĩwe ũrakĩenda indo ciothe, nĩwe ũrenda na nĩwaigua atĩ SHA ena interest kuo, kũrĩa kũngĩ kwa housing ena interest kuo. No, Mũtongoria wao wakiri, mũtongoria wao. Kaũndũ karĩa ndenda hihi tumũkanie haha rĩ, hakĩrĩ ona ideology ĩyo na nginyagia harĩa tũkinyĩte, onokorwo kĩama tuge kwa mũhiano, tũhũthĩre mũhiano DCP, kĩama kĩu nĩ kĩrarugũririo na marauga gũkinyia tarĩki 4 mweri ũyũ tũrorete nĩ makaheana mũtaratara wa maũndũ hihi na nĩ marĩkĩheana ideology ciao ũrĩa cihana. No nginyagia harĩa tũkinyĩte rĩ, tũngiuga rĩngĩ nĩ ta ideology ĩrĩkũ ĩragĩtongoria nĩguo tũkiuge atĩ rĩngĩ mbeca ta icio nĩ cirabatara kwaramia ideology ĩyo? Wa mbere rĩ, ndiũĩ ideology yao. Second schedule, schedule 2 ya Political Parties Act ĩkwĩrĩte ũkĩamba kĩama no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo manifesto, ideology, mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ. Niĩ ingĩmera economic empowerment, ũhoro ũcio wa gũtũigĩrĩra magoti atĩ kinya ona nĩ marenda gũka na igoti rĩa rĩera, tondũ mũtongoria wao ĩkoragwo ndini-inĩ ĩyo ya climate change, atĩ nĩgetha atĩ twahihia ũguo, tũkĩhiũria twahihia ũguo ĩrĩa mareta zero carbon. Zero carbon nĩ kuga atĩ nĩ tworagwo ithuothe tondũ ndigũkĩhihia carbon dioxide. Ngakiuga economic empowerment nĩ gũgwĩkĩra hinya tondũ ũngĩ wa kĩmbeca, wa kĩuchumi, economically. Ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Kibaki athiĩ State House, Harambee House, ona gĩtĩ-inĩ kĩrĩa, tondũ nĩ agurarĩtio aka bũrũri wĩ ona waigua mwaki mũhuko-inĩ. No rĩu rĩ, mwaki nĩ ũrire mũhuko-inĩ na wora nginya mĩciĩ-inĩ. Rĩu economic empowerment nĩkĩo kĩoneki kĩa Mũgĩkũyũ, tondũ kwa Mũgĩkũyũ nĩ gũthiĩ kũmatha, na nĩkĩo mũkoroni amena mũno Mũgĩkũyũ, tondũ wa itũmi igĩrĩ. Wa mbere, Mũgĩkũyũ nĩ ona wĩyathi, economic empowerment nĩ economic na social freedom. Ndũngĩũka kũigĩrĩra Mũgĩkũyũ ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũgũgwatha na njĩra ĩyo. Wa kerĩ, nĩ wagĩa na political freedom, nĩ ũrĩtwaraga mbia ciaku harĩa wona nĩ ũgwakwo, na nĩkĩo wona andũ ta SK Macharia na mwĩgĩtĩo mũno nĩ athiĩte agĩsupport economically ODM, no ndũngĩigua atĩ nĩ eka mahĩtia. No rĩrĩa wona atĩ gĩkundi gĩoka kĩauga atĩrĩrĩ, tondũ o mũndũ ũyũ, na nĩ ndĩrĩrĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigiji rĩ, Rigathi rĩ, ĩkorwo ĩtagwo Simon Natembea kana akorwo etagwo James Hamisi. Thank you. Twĩ hamwe, reke ndĩkie ideology ĩyo ya DCP, whatever it is. Niĩ ingiuga ĩkorwo ĩna mĩri ya economic empowerment. Gũtirĩ Mũgĩthii, gũtirĩ Mũbaluya, Mũndigo kana Mũnjaruo ũngĩmena gũkorwo ĩna hinya, na nĩkĩo othe ona wacuthĩrĩrie nginya mũtongoria wao matambũraga Kĩbaki, tondũ nĩ andandũrire uchumi na njĩra nene mũno. No ndarĩ harĩa akĩhamba ngari igũrũ. Thank you. Agĩtũra augaga ii kĩama nĩ UDA, kĩama nĩ UDA, kĩama nĩ UDA. Reke twake bũrũri na Mũgĩkũyũ njugire atĩrĩrĩ, reke erũmie na mĩri yake arũgamie ũguo, Mũnjaruo na mĩri yake na arũgamie ũguo, Na tũcoke rĩu tũkĩturanĩre haha twĩ gũkũ bũrũri, twake bũrũri wa Kenya. Thank you. Kĩama kĩramathĩrĩte nĩ atĩ aya, reke mũkũyũ hake hamwe, reke agethe hau Political Parties Fund Act. Thank you, thank you, thank you, thank you. Wakiri, ngwĩciria no athikĩrĩria wakiri ũrĩa arauga ũhoro wĩgiĩ kĩama na ta rĩu kwa mũhiano nĩ twetereire nĩ gũgũkorwo na ithurano nini thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mbeere North, kũrĩa mheshimiwa Rũkũ erĩgĩte kwamũrwo agatuĩka CS. Nĩ ngwenda kũ understand kuma harĩa ũrĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ ideology na maũndũ marĩa ma kũrehe kĩrĩma hamwe, nĩ ũreciria kuma harĩa ũrĩ atĩ wa mbere kĩama kĩa UDA kĩrĩ ona ideology ya gũthiĩ kwendia kũrĩ andũ a Mbeere North kũringana na ũteti ũrĩa ũhana? Na wa kerĩ, nĩ ũreciria kĩama kĩa DCP rĩngĩ nĩ gĩgakorwo kĩna ũrugarĩ mũingĩ gĩkarehe thĩinĩ wa gĩthurano kĩu? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, wakiri Kĩnyanjui rĩ, no nginya a take position. Nĩ ũiguire ndamũria we nĩ wa kĩama kĩrĩkũ, auga hĩhĩ, anga ndagerie kũ register anga kĩ, ndanatheria. Wamũria kana nĩ wa DCP, auga ndaramenya. Njugire atĩrĩrĩ, matirĩ maraguũria kĩama na ideology ĩyo, kwoguo rĩ, ndingĩhota gwĩkuruhania nayo as yet. Kĩama kĩanyu niĩ ndaumire na ndirĩ ndarĩ harĩa kwanja ha Wajoinĩte rĩ? Ndarĩ harĩa rũgiri-inĩ Koguo ndũrĩ gũcũthĩrĩria. Koguo ndũrĩ wa join, koguo ndũĩ kĩama kĩrĩa ũrĩ. Rĩu nĩ wega ũ take position nĩgetha ndũngĩkorwo wĩ nyama-inĩ, wĩ rũa-inĩ, wĩ cunjurĩte, no nginya ũ take position nĩgetha twoka haha rĩ, tũkamenya rĩu ideology yaku nĩ ĩrĩkũ. Ona we ndũrĩ ideology. Ndigũkĩingĩra hau. Ithuĩ Ndigũkĩingĩra hau. Ithuĩ twĩna ideology, rĩu we ndũrĩ ideology. Bottom up nĩ kĩ? Ta twĩre bottom up nĩ kĩ? Rĩu rĩ, ithuĩ twĩna bottom up. Bottom up nĩ kĩ? Amba ũthikĩrĩrie. Wakiri, Kana nĩ ũramĩ understand kana ndũramĩ understand rĩ? No wanjikĩria mũhũa. Ĩĩ, kana nĩ ũramĩ understand kana ndũramĩ understand rĩ, ithuĩ twĩna ideology ya kũhihinya andũ. Well, no uge ũrĩa ũkwenda ũhoro wa ideology. Ideology ya UDA. No rĩu we rĩ, inyuĩ we ndũrĩ ideology. Kũhahama Na rĩu andũ, haha akĩrĩ rĩ, ideology rĩu haha yakwa rĩ, nĩ ya gũtetera. reke tũtige Reke tũthikĩrĩrie kũũhania, wakiri nĩguo, tondũ ndagũthikĩrĩria. Ndũĩ nĩ wanjikĩria mũhũa. No na nira Ndũkirĩte haha. ona we ndũĩ nĩ ũranjikĩria mĩhũa horeire haha. Reke tũthikĩrĩrie Yothe wakiri. ngaigua ĩratheca o mwĩrĩ yothe ĩratheca ngoro o horeire. Koguo naniĩ rĩ, reke onani ngwenje style. Rĩu haha rĩ, kĩama kĩa UDA rĩ, nĩ ũrona nĩ kĩama kĩraikara gĩkĩgucagĩrĩria iria ingĩ. Ma. Ũkona nĩ kĩagucĩrĩria ANC yoka yatoboka thĩinĩ pa. Maigua gũtoboka. Ĩkaingĩra o thĩinĩ. Nĩ ũndũ yarũthĩrĩria ĩ kũrĩa nja rĩ, nĩ ĩrona atĩrĩrĩ, handũ haha rĩ, hena ũtheri. Yarũthĩrĩria programs na mĩtaratara ĩrĩa ĩrathondekwo nĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA rĩ, ĩkona haha rĩ, haha nĩ harĩthiĩ wega. Na initially, nĩ kĩama gĩkoretwo kĩna arata aingĩ na ciama, ona rĩrĩa hĩndĩ ya 2022 nĩ kwarĩ na ona coalition yarĩ na ciama nyingĩ ciarĩ thĩinĩ wa nginya Kenya Kwanza. Ũgacoka ũkona kĩama gĩkĩ rĩ, gĩaikaranga rĩ, nĩ kĩagĩa nginya na memorandum na kĩama kĩrĩa kĩngĩ kĩnene gĩtagwo kĩa ODM. Makarĩkanĩra tũgũtwarana ũũ, tũgũthiĩ ũũ, nĩgetha twake bũrũri. Tondũ bũrũri rĩ, Mũrerwo bũrũri rĩ, Sifuna. orora, Mũrerwo nĩ ODM. Yes. Ithuĩ tũtirĩ hamwe. Sifuna ndoĩ Na ũhoro wa harĩa nĩ kĩama. Rwanyarĩrĩ. Nĩ mũraririkanio. Sifuna rĩ, Sifuna rĩ, ndoĩ ũhoro wa, ndoĩ ũhoro wa kĩama nĩ kwĩrwo eragwo ũrĩa ũgũthiĩ. Kĩama nĩ kĩrĩ atongoria kĩo harisi. Koguo Arĩa mũtiĩtĩkĩtie maheanaga Secretary General. marĩa Wakiri, marĩa ndĩrenda maheanaga mwerekera. Ndĩrenda tũcokie thĩinĩ wa kĩrĩma. Ĩĩ, rĩu nĩkuo ndĩracoka, no rĩu ngaikara haha ngĩũgitagwo. Ndĩrenda Koguo- ũtũtarĩrie twambe tũmenye Ĩĩ. ũhoro wĩgiĩ ideology cia UDA, wa mbere nĩ irĩkũ na kana cirĩ oho. Ĩ tũrorete maũndũ ũrĩa makoragwo Ideology mahana. cia UDA rĩ, nĩ kũrĩ pillars cia agriculture, ũrĩmi, na nĩ ũrona results. Okorwo nĩ gwakinya ũhoro wa fertilizer, nĩ ũgakorwo nĩ twereire arĩmi nĩ tũkagũithia fertilizer kuma 7,500 yũke 1,500. Ya mahiga. Hau nĩ tiki igekĩrwo hau. Rĩu mũndũ ũrĩa wendagia mahiga rĩ, rĩu ndĩraigua wa kũrĩa Mĩrũ rĩ, ũrĩa wendagia nyamũ ĩyo ya mahiga rĩ, rĩu ndĩraigua nĩwe youth leader wa DCP ũrĩa wendagia thumu wa bunda. Rĩu nĩwe mũroire, nĩwe kũrĩa wĩ kũrĩa Ndũkaigĩrĩre DCP. mũndũ kĩgenyo. Twĩna pira ĩngĩ. Ndũkaigĩrĩre mũndũ Pira ĩrĩa ĩngĩ kĩgenyo. ya housing. Pira ĩrĩa ĩngĩ ya housing, nĩgetha kũgĩe na creation ya opportunities cia wĩra, Na decent livelihoods, andũ mahote gũkorwo magĩikara wega makiuma okorwo nĩ ta settlements iria makoretwo magĩikara matarĩ na maũndũ marakinyĩrwo wega nĩ services ciamo ciao. Koguo kwĩna mũtaratara wa housing, nyũmba igakwo across the country, andũ makona mawĩra, ma suppliers makona gwa gũtwara indo, na professionals nao magatuĩka engaged thĩinĩ wa sector ĩyo. Ideology Tũgoka ya icio nĩcio- super highway ya ICT, digital super highway, ya kũ make sure o kũndũ rĩu nĩ kwagĩa internet, rĩu kũrĩ andũ marahota kũhũra thimũ Kwĩna internet? Kũhĩtũkĩra. Kwĩna internet handũ hangĩthiĩ honanio atĩ thoko ĩno kana ĩno kwĩna internet? Njetha rũciũ twauma hau rĩ, kwĩna ũhoro wa Waigua gĩthomo. Ndũnacokia kĩũria kĩrĩa Ciĩkuo. ũgwete. Ciĩkuo, ndũĩ rĩu rĩ, ndũĩ rĩu haha rĩ, arenda handũ tũngĩciona nanga tũngĩgĩcionera. No Haha. no ũgwete thoko ya Tũgũthiĩ rĩrĩ. Karatina. Tũgũthiĩ, reke tũthiĩ rĩrĩ, tondũ niĩ, tondũ ona ndoiga haha no ũkũhũa, no ũkũngũha kũbia wega nĩ rĩ nĩ gũthiĩ Na njĩra twauma hau nguhĩ rĩ. Tũthikĩrĩrie mawoni ma mũingĩ. Nĩ wĩna thoko ĩmwe ũngĩgweta ĩkĩrĩtwo internet nĩ ũndũ wa Nĩ nyingĩ, nĩ ideology? kũndũ kũingĩ gwĩkĩrĩtwo. Ndĩrenda tu ũngwetere oro ĩmwe. Nĩ kũndũ kũingĩ gwĩkĩrĩtwo. Na twaria ũhoro wa digital super highway rĩ, na gũkĩria ũhoro wa gũkorwo gũtambia ũhoro wa internet rĩ, gũtirĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ county ĩtari interlinkĩtwo na the internet backbone, tondũ he kĩndũ twĩtaga the backbone na he kĩndũ twĩtaga last mile. Rĩu last mile yakinya rĩ, nĩ ũrĩa ũhotaga ũkaingĩria kwa obici cia thirikari, obici cia kũndũ. Nĩkĩo ũrona rĩu andũ, okorwo nĩ ta services ici cia eCitizen, andũ nĩ marahota ku enjoy over 20,000 services kũhĩtũkĩra mũtambo. Rĩu ĩyo rĩu rĩ, no nginya tũ distinguish, tondũ kĩndũ kĩa gĩgwĩtwo internet na maũndũ digital rĩ, ti kĩndũ atĩ basically atĩ ũgũthiĩ wone. It is enabled through the network backbone. Thank you, Ĩgakorwo thank you, nĩ thank you, thank nĩ you, yakinya thank you. maobici-inĩ. Ũcio ũngĩ gũkwĩra nĩ ũhoro wa gĩthomo, education nĩ pillar. Nĩ twakorire ĩno nyamũ ya CBC yagĩte ũtheri, president akĩform task force, ĩkĩgĩa na ĩgĩtuĩka rerouted, ĩkĩagĩra na implementation ĩgĩthiĩ na mbere, akĩandĩka arimũ ngiri 76. Gũtarĩ Na nĩarandĩka capitation. na nĩarandĩka- na nĩarandĩka na nĩarandĩka angĩ ngiri 24. Koguo ithuĩ ta UDA tũthiaga na pillars iria ciaugire ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia mũtaratara wa thirikari. Thank you, thank you, thank you. Ndĩrenda nyambe ngũrenge hanini nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, no hihi Atĩrĩrĩ, Ngũnjiri. nĩ tũgũbatara Kaũndũ tũkorwo kamwe rĩngĩ tu, twĩna kaũndũ kĩrĩa. kamwe tu. Nĩ tũgũkorwo Ndanacokia. tũgĩcoka, wakiri, nĩ tũgũkorwo Gake. tũgĩcoka, nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka oro rĩu. Twambe tũthikĩrĩrie maoni ma mũingĩ ũrauga atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a, mũingĩ ũrauga atĩa? Nĩ thengio mũno makĩria, Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ kũhiũhire na no tũragĩthiĩ na mbere na kũnorwo na kũmenya maingĩ megiĩ ciama cia kĩũteti kĩrĩma-inĩ. Na mwĩroreri, kĩũria gitũ no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũria, nawe tũgagĩkũria ũnyitanĩre na ithuĩ na ũgĩtũhe mawoni maku. Kĩũria kĩa hwaĩ-inĩ ũyũ tũrakũria: nĩ ũkuona ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrabatara kĩama kĩmwe kĩa kĩũteti? Na tũkĩambĩrĩria kwamũkĩra mamwe ma macokio maku kana mawoni maku, John Jowandu Njenga ũrauga tũrenda ciama ciĩna mwerekera wa gũteithia Wanjikũ, igĩtongoria igĩtongorio nĩ andũ mambĩrĩirie ũteti mĩaka 30. Tũthiĩ na mbere na kwamũkĩra mawoni maku. Benson Maina: kwani Nyanza hawana, Ukambani, Western, kila watu wana chama zao. Ũcio nĩ woni wa Benson Maina. Evangelist Simon Waruga: nĩ kũrabatara, nĩ tondũ itarĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Nĩ mawoni ma Evangelist Simon. James Jimmy Wesh urauga that's nice, vyama vinafaidi wenyewe, hakuna pahali chama kinatupeleka. Thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Benson Ndimi: ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũru hĩndĩ ĩrĩa ũrahanĩka Mount Kenya, nĩ tũbatiĩ ona ithuĩ tũkorwo na kĩama gitũ. Ũcio nĩ woni wa Benson. Na ciama nĩ kĩa bata mũno, kana ciama nĩ cia bata mũno, nĩ cirehaga andũ hamwe ona mawoni mao mahote gũkinyanĩria cioneki ciao. Thengio ndũnatwandĩkĩra rĩtwa rĩaku. Kũhora wa Muya: kĩama kĩmwe nĩ kĩega tondũ nĩ gĩkoragwo na hinya mũingĩ. No twagĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku kũhĩtũkĩra baratha ya Kameme TV. Kĩama gĩa kĩũteti Mount Kenya kĩrĩ na bata mũno. Kĩama kĩa ODM gĩtiagaga thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na kĩama kĩmwe. Ũcio nĩ Gĩcinga Mũita kuma mwena wa Mũkũrwe-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. No tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria we mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtwaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie baratha ĩno na tũgĩthiĩ o na mbere nayo, na mwaro ũyũ ngorwo ngĩũnengereria Kĩmani wa Ngũnjiri tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya ciama cia kĩũteti kĩrĩma-inĩ. Kĩmani wa Ngũnjiri. Thank you mũno Gathoni, na tũrathiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie wakiri tondũ kweli debate na ndereti ĩno nĩ ĩkĩhiũhire nginya ihinda rĩakĩhana ta rĩrathiĩ ũguo rĩkuhĩhĩte, no nĩ wega mũno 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 tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na njĩra nguhĩ tu ndĩmwĩhoe nĩguo tũhote kũheana woni wa mũico. He kaũndũ kwendaga kũgweta wakiri, no ũtanakũgweta nĩ ngwendaga wakiri ndagĩtarĩ Adrian Kamotho atwĩre kana hihi gĩthurano gĩkĩ kĩroka kĩa Mbeere North, tondũ nĩ njũĩ no nginya kĩrĩhanĩka, ũkuona ciama cia ũteti ũnyitithanĩtie atĩ kĩ mwena wa Mount Kenya East na kwĩna kĩama kĩa DCP na kwĩna UDA, ũkuona ũteti ũgathakwo na njĩra ĩhana atĩa tu na njĩra nguhĩ? Ũrĩa gũgathiĩ nĩ atĩrĩrĩ, gĩatangathwo gĩthurano by election, andũ rĩu nĩ makeyumĩria, amwe no marũgame na ciama, amwe no marũgame marĩ andũ kĩũmbe. Kĩama kĩa UDA of course nĩkĩo gĩgakorwo gĩkĩrũgamia candidate ũrĩa ũgagĩkorwo akĩhota, koguo hau hatirĩ na nganja. Na rĩu ciama ici ingĩ rĩ, tondũ kwĩna ciama nyingĩ nginya ici irarugũrio rĩ, na ciama no igũthiĩ na mbere igĩkĩrugũragio rĩ, tondũ mwaka ũyũ nĩ kũrĩnjĩstĩtwo ciama, ngwĩciria rĩu nĩ ciama ta inya ũguo irĩnjĩstĩtwo, ciama njerũ. Na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma hingo ciothe mũraria ũhoro wa DCP. Kwĩna ciama irĩnjĩstĩtwo ciĩtagwo the We Alliance, kwĩna ciama nyingĩ irĩnjĩstĩtwo na no twarĩrĩrie ũhoro wacio tondũ onacio onacio nĩ DCP nĩkĩ? No ũkarekaga rĩrĩ, ũkarekaga ndereti ĩthiĩ na njĩra njega nĩgetha mũthikĩrĩria akahota kũboro. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, kwĩna ciama nyingĩ ciĩkuo na ciothe ciĩna kĩhoto gĩa kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe kĩrĩa gĩgatuĩka nĩ kĩandĩkĩrĩo, tondũ kwĩna iturwa nyingĩ nginya kũrĩa Wajir, kwĩna gĩturwa gĩ kũrĩa Western, kũrĩa kũrĩa kwarĩ Harrison Kobe, kwĩna iturwa nyingĩ cigũkorwo ikĩhũranĩrwo. Na rĩu ũrĩa ingĩenda gũkwĩra itarĩ na nganja nĩ atĩ iturwa icio okorwo ti 100%, 95% cigathiĩ kũrĩ UDA. Alright, nĩ tũgweterera tuone ũrĩa maũndũ magakĩyumĩria. Nginya cia Wandai ciĩ kũrĩa Kĩthumo, ciĩkuo nyingĩ. Thank you mũno. Tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie wakiri na ndagĩka ĩmwe, hihi no ũkĩmũcokerie na ciugo igĩrĩ, ũcoke ũtũhe ciugo ciaku cia mũthia, na ũkĩrĩkagia hau nĩ ngwenda njigue woni waku wa kana hihi no kũgĩe kĩama Mount Kenya kĩngĩnyitithania Mount Kenya East na Mount Kenya West na gĩtuĩke gĩcigo kĩmwe. Thengi mũno. Ndĩmũcokerie, ngwĩciria mena marũrũ mũno nĩ ũndũ wa kĩama kĩa DCP tondũ wa ũkuruhanio na His Excellency Rigathi, na nĩ maraturwo mũno, nĩkĩo ũrona gũtirĩ kĩ ũndũ matangĩgeria, no kahinda nĩ gakinyu. Na gũcokeria kĩũria, Mount Kenya East na Mount Kenya West hakinyĩte handũ atĩ UDA ndĩngĩendeka, ndũngĩhota kũmĩendia, na nĩ moĩ, no tondũ nĩ marakĩamũkĩra kĩrĩa maramũkĩra kuma kwĩ mũndũ ũcio wa bottom up, rĩu nĩwe wĩ up na bottom up policy yao nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wa thĩ reke akamwo kinya harĩa ekũhota gũkamwo nĩgetha cicoke rĩu cikĩhambe igũrũ. Rĩu macini cirogotaga ikahamba, ĩyo nĩyo bottom up yao, na nĩ aremwo nĩ gũtarĩria bottom up. UDA ndĩkoragwo na ideology ĩrĩa ĩngĩhota gũtarĩria, na nĩ kĩeha mũno bũrũri gũkorwo ũratongorio nĩ kĩama ũrona nĩ kũhurunja, ũrona nĩ ti gwaka maraka, nĩ gũthiĩ kũrora harĩa harĩa nĩ kĩĩ ingĩorota njoe njiye hurie. Rĩu ĩyo nĩyo ideology yao. Reke tuge tondũ matianĩrĩire ũguo rĩ, aca, tũraiga ciĩko, ciĩko iria ciĩho Ngũnjiri. Please, Mr. Ngũnjiri, kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, magetha marĩa tũrona kuma kwĩ UDA, ũtongoria wa UDA, nĩ atĩ ndũngĩhota kũmĩrĩria makĩria ũikare thĩna-inĩ ũcio. Mũndũ wa Gĩkomba nĩ aracinĩirwo kana nĩ kũraheire ĩgũkĩrwo, no nĩ tũĩ nĩ gũcinwo. No mũtongoria wa UDA ũiguĩte akĩrũgama na andũ acio a Gĩkomba, ruo rũu rwa mũndũ ũthiĩte kũigithia wa rũthiomi-rĩ, acoke ekore atĩ ona kĩama kĩao matinetana ona kuga atĩrĩrĩ, ekei tuone ũrĩa tũkũmwakĩra. Ndĩrenda ũthiĩ Rĩu haha ũrĩkĩrĩirie. Rĩu haha kũrĩkĩrĩria rĩ, na akorwo tuma na bathi njega ya kuga atĩrĩrĩ, mũkũũ rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkĩra harĩa ha, na he mũndũ wagweta auga atĩrĩrĩ, ODM rĩ, makoragwo na kĩama kĩao, Western makoragwo na kĩama, gũtirĩ mũndũ ũtetaga. Reke tũrekererie wakiri. Ĩ, rĩu gũkũ rĩ, rĩu gũkũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuona atĩrĩrĩ, bata wa kĩama gĩkĩ rĩ, nĩ hegũkorwo muoka hamwe, ona mwaikara metha-inĩ nĩ mũrĩiguagwo. Thengiũ. Kĩama gĩkĩ nĩkĩo koguo kũrĩa gũgĩthiĩ gĩthurano rĩ, niĩ ndĩ na suggestion gaka nĩ ka mũthia. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, a Mũrĩu rĩ, Mheshimiwa Mũrĩu ebatirĩ harĩa gĩtĩ kĩa mbere, reke andũ a Gatanga metĩkĩre uma UDA officially na registrar of political parties amenye muigire DCP a resign. Thengiũ. Tuthiĩ acoke bunge na DCP o ũguo o ũguo o ũguo DCP yake. Thengiũ, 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 thengiũ. Ihinda nĩrĩo rĩratũtindĩka, no maũndũ nĩ maingĩ ma kwarĩrĩrio, na nĩ ngatho mũno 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 tuma na wakiri Adrian Kamotho ndagĩtarĩ, na tuma na wakiri Harrison Kinyanjui. Ndereti nĩ ĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ ciama cia kĩũteti. Ĩno nĩ ndereti ĩtangĩgĩthira na ihinda ona rĩrĩa tũkiuma narĩo na nĩ rĩnene, no no tũgĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ baratha ya Kameme TV, nĩyo tabarĩra ya mbere, na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere rĩu tũkĩnyitanĩire tũgakĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte, na tũkiuge nĩ ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na tuma na Gathoni wa Ng'ang'a. Mwaro kũrĩ we Gathoni. Nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria. Tũtingĩrĩ haha, mwĩroreri wa Kameme TV, korwo ndũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie kũhũra cabi tabarĩra ĩno itũ njerũ cua ya baratha ya Kameme TV. No tũgũthiĩ na mbere na gũkinyũkithia nawe makinya maingĩ, na kiumia gĩũkĩte, mwambĩrĩrio wa kiumia, no tũgakorwo o nawe thĩinĩ wa karĩki-inĩ gaka tũgĩthiĩ na mbere na kũnorwo kĩmeciria, kĩwatho, ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti, gĩthomo, ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere, na tũkanyitanĩra nawe na tũkaigua tũtĩĩkĩte mũno makĩria nĩwe gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ. Tũgagĩkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Ũtukũ mwega, Ngai njega. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash wĩgwate Skiza Tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, star 811 star 48 hash.